Derek Gathobi. Ari ni thiku ya keri ya kigamano kia maminista na abunge mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nanyitete mbaru wathani wa matora akiuga ati tio mokire na uhoro ucio no indi ni a Kenya mendire thirikari iri hakuhi nao. Devolution is not an invention of us. It is an invention of the people of Kenya. The people of Kenya decided that they wanted a government as close as possible to them. At a personal level, and this administration, we support devolution 100%. Ni hindi ino kuria Ruto atugiritie unyitaniri uria ukoretwo ho gatakati ka thirikari nene na kanjo ya magavana na kuria magavana mathie na mbere na unyitaniri ucio amungayukano yao ni kuhutia muingi. We have had a wonderful relationship, I must admit. The governors have been very understanding, and we have also been, to the extent that we can, very forthright and very understanding. I want to encourage the Council of Governors to continue that spirit of us working together. Mutongoria wa bururi ni ongerire ati matioagirira na uhuthu uhoro wa unyitaniri uyu amu ni umahea kamweke ga kuhingia mawira matiganite na riu akiuria maminista gwitikira kurutania wira na magavana niguo gutwara bururi na mbere. We don't take it for granted that there is a working relationship that is not toxic, that is not hostile between us, because it gives us the opportunity to deliver on many things. And I wanted to say this in the presence of the leadership of the Council of Governors so that you know that we view the county governments as an asset and as an ally and a partner for us in the delivery of the plan for the people of Kenya. Akiongerera Ruto ni ugite ati ni mabatie gwibanga niguo kwehereria muhuhu ati bururi wa Kenya uri hatikaini ya kuhauka kiwonjoria ta uria kurahanikite gucungiriria dola kuhatiriria ciringi ya Kenya. We must reorganize ourselves so that we always know that there is no perception that will be created that Kenya is in danger. Because when you create that perception, you fuel a lot of speculation, and you end up with a kind of situation where we ended up with the dollar going all the way to 160. Handu-ini hake muikariri giti wa kanjo ya magavana Anne Waiguru ni anyitete mbaru thirikari cia matura akiuga ati tiganicio bururi ungicoka haria wari hau kabere. This country had reached a place where it was almost breaking because of centralization of power. And if we claw back everything, it may not happen now. It may not happen in 5 years. It may not happen in 10 years, but there will be a revolt by the people because we will go back to the problems that we had before devolution. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Derek Gathobi. Maya magithiaga na mbere nake mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni athiite na mbere na ukumithia na njira kana kurotereria na njira nene mutongoria wa bururi Ndagitari William Samoei Ruto na makiria kumana na uge wake kuri aria muthuritwo na makiria kumana na mwahu wa Kenya Kwanza ati ni makora magitindikithia na njira nene agenda iria President William Ruto abikite cia thirikari. Akiaria ari mwena wa Naivasha guku ari kaunti-ini ya Nakuru, Stephen Kalonzo Musyoka ni athiite riu na mbere na kuga ati bururi waya gwikora handu hacake na makiria wathani-ini wa kuigi uterwo king'ori wa Gatondo ni aratariria ici. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni atetetie mutongoria wa bururi William Ruto ni uge wa ati abunge mabatie kurumirira matua ma thirikari. Kalonzo ni atariria ati itua riu ni mugaru na watho na atongoria aria macagurirwo mabatie kweo kamweke niguo gukorwo na mururungano wao wa kweana mawoni mao riri bururi ugumirwo ni ngarama nene ya muturire. It is common knowledge that county public service boards which are appointed by the executive and approved by the county assembly wield considerable power over hiring, promoting and disciplining employees at the county public service level. The County Governments Act number 17 of 2012, which specifies your duty under sections 49 to 86, highlights the critical role you play in maintaining the principles of meritocracy. Kuri muthi wa ira mutongoria wa bururi William Ruto niragomithanirie abunge a Kenya Kwanza kuria amoririe metike itua ria thirikari marongoreirie muno gwakira a Kenya nyumba cia raithi. Ona gukiri uguo mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ndaiganirie na itua ria thirikari kuria ndaririe ati abunge mabatie kuheo kamweke niguo kuruta mawoni mao.
recruitment has happened in Nairobi and kule kwa villages, there's nothing. And parents are there. That you want your child to become a member of the KDF, you have to part with 700,000 Kenya shillings. That is how bad things are, bad governance. That you bear enormous obligations on behalf of Kenyans, must not take your responsibilities lightly. Akiari kigomano-ini kiria gikurehete hamwe maabitha a utungata a kaunti, Kalonzo Musyoka ni atariirie ati itua riu irongoririe andu anini aria makwiguna na itua ria thirikari. Kalonzo ni oritie maabitha aya kwaga kugurwo na uteti na wathani wa koigi uterwo na kugiririka wira-ini wao mategwikuruhania na ungumania kana muthutukanio. That corruption has been devolved. That is my challenge to you. Are you then going to oversee situations where corruption is devolved to the county level? And what does that mean? Handu-ini ha Muthingi TV, Gitwa King'ori wa Gatundu. Na tugithie na mbere ni ati nayo kamiti ya wandikithania wa arutani guku bururi-ini TSC ni mararikana ni rari na kahinda karitu mbere ya kamiti ya bunge na makiria ukorwo magitariria uria makoretwo makiruta wira makiaria mari kaunti-ini ya Nairobi na makiria atongoria a kamiti ya uthurimu wa kigina kia arutia wira ni mugite ati kuri makiria ya shiringi bilioni 163 irikoretwo ikihuthika na njira ya mugaru na watho. Gukiri uguo murugamiriri munene wa kamiti no ya TSC yarathi kana ni arirwo na kahinda karitu mbere ya ambunge akigeria gutariria kuona ati riu kwirikanite ati kuri na arimu amwe makoretwo makirihwo mbeca kana mishara yao na uthuthuria wa tabanio ni ati arimu acio ni makuire miaka igana na mihituku. Wanjiru wa Maina aratariria. Muikariri gite wa kamiti ya wandikani wa arimu bururi-ini TSC Nancy Macharia ni auma na ihinda riritu ria gucokia ciuria ciigie kiama giki mbere ya kamiti ya bunge kuona ati kiama giki ni gicukiirwo mahitia ma uhuthiri moru wa kigina kia arutani. But then we couldn't get, it was unresponsive because as we got to know the claims experience from the insurers, and you see it's about the market trends. We are not in insurance ourselves. Kuringana na muikariri gite wa kamiti ya guthurima muhuthirire wa kigina kia muingi John Badi ni ugite ati kiama giki kihuthirite makiria ma shiringi bilioni 133 undu uria marigithitie makiria amukuri na magesha kiama-ini giki. Fuel oil and lubricant 65 million. The next one on domestic travel and subsistence 177 million, and the other one was 30 million. Austerity. Did you have these amounts in your budget? Yeah, you're right in terms of budget revisions. That's what I was saying, that yes, initially we had them, but the changes occurred when we did the supplementary budget. So the budgets were cut? Yes, our budget. You lost the money? We lost the money. Munene wake Gabriel Kagombe ni ugite ati atongoria thirikari ni matiagĩrĩirwo ni kuhuthira mbeca cia muingi uria gutabatie kuona arutani aingi mathinĩkanagio ni mĩrimũ mathibitarĩ-inĩ magĩte mbeca cia ũrigitani amu kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ mwĩhoko wao. It could be that we're doing a cover just for the sake of to show that we have a cover. But our teachers are wallowing with disease and poverty, and they end up going back to their pockets to pay because we have not sufficiently covered them. Mukiria uguo Nancy Macharia ni eteteire na kuga ati kamiti ino yetereire matua ma igoti niguo gukorwo makirekereria kigina kia arutani. Budgeted for 20 billion just 20 million just to cater for the drift, but then the insurance said that our claims were more than that, and therefore we wrote to the that's why when we were given 20 million and we tendered, we couldn't get any vendors, and we had to ask for money now from Treasury, and we were given 57 million, and we tendered, and we got that we got the vendor. We had to wait for you to appropriate. The money you give, whether we take it to the teachers or to the Secretary of Staff, comes from Parliament.
and we have to wait for you to appropriate. Na riu kwena kiama kiria giko kirugamirire arutani goko bururi-ini nikio TSC mahetwo thikũ 7 tu gukorwo magicurania na gwithuthuria niguo mahote gucokia ciuria. Riu ni morite gukona wigerereki riria marahuthira kigina kiria makoragwo mahetwo ni thirikari nene. Ngiribotera Muthingi TV ndi guku kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wanjiru wa Maina ni undu wa riboti na turio riboti-ini ciigie githomo ni ati nakio kiama kia arimu guku bururi-ini nikio NAT ni marikitie kwanirira ati no muhaka mabataro ma arimu makorwo makihingio guku bururi-ini niguo kana itemi-ini ria kugacirithia githomo guku bururi-ini akiari ari mbere ya kamiti ya bunge ya githomo Mwandiki Mukaru. Makiria ministry-ini no ya NAT no ria wikaine ta Collins Oyu ni ugite ati mathina maingi ni makoretwo magiteanirio na makiria thirikari igakorwo ikihuthia na njira nene sector no ya githomo guku akiuga ati riu no muhaka mathina maya makorwo makirumbuyo na njira iria yagirire. Ritana ria keri kionekana gwikio kuri thirikari na makiria gwata ministry ya githomo ritongoragio ni minister wa githomo guku bururi-ini Ezekiel Mashogu. The TSC is using the ignorance of these teachers to place the teacher somewhere, and we have found out that Ngucanio gatagati ga kiama kia arimu bururi-ini KNUT na kamiti ya wandikani wa arimu TSC itiguthiraga ciatira kuona ati kwa kahinda riu honge cicere ni ikoretwo igiukanirira ni undu wa kwaga uiguithania hari mirutira ya mawira kuria KNUT ikoretwo ikiuria TSC gukorwo ikicungiriria kurora maundu maria makoretwo magithii na mbere riri arimu mathi kuhuruka. we wanted Teacher Service Commission to involve us as true representatives of these teachers, and we told them in black and white that we are not stakeholders but we are. Na niguo gutigirira ati githomo ni kiagacirithio bururi-ini na nginya mabata ma arimu makorwo magithikiririo. O ni kuringana na Mwandiki Mukaru wa KNUT Collins Oyu. Issues to be addressed. Number one, the change of the letters that used to be given to teachers about acting, and it has now changed to assignment of duties. If you look at Appendix 7, you'll be shocked. The Teacher Service Commission issue assignment of duties and not acting. Oyu oho ni umana ihinda iritu gutariria kamiti ino ya bunge ya githomo uria ruhonge ruru rureme guthikiriria mabata ma arimu akiuga ati amwe arimu aria marenda kuhaicio ngathi ni marendwo ni TSC gukorwo magithama kuma kiama-ini giki kia KNUT wona maga guthikiririo. But those principles don't even work alone. They work hand in hand with some Teacher Service Commission directors who don't want specific teachers. Muikariri gite wa kamiti ino nake akendekithia ati KNUT onayo ni gondereire wira-ini wayo. Ngucanio ici cia mena yeri ikionania uria arimu marahitukira mathina maingi. When you are representing teachers, you will be able to come up with a list and say these are the teachers whose benefits are being held by Teacher Service Commission or by the government against the law. If that question is posed to you, SG, do you have the list? Do you have the number of teachers whose pensions are being held illegally? Yet the court order has actually ruled that. Ngiribotera Muthingi TV gatwa Wairimu wa Kimani. Haya, ngatho cia mwanya mundu gwitwo ti Wairimu wa Kimani ni undu wa riboti yo na muthia ni ati kurumirira ciiko cia kana ciiko ciria ikoretwo igitungio andiki aria mohoro na makiria ri hamwe na kunyararithio na makiria ukorwo makiunirwo ihoto cia uriria maratabania wira wao riu seneta wa kaunti ya Nandi no rio wikaine ta Samson Cherargei akomithitie na njira nene uhoro uyu gukiri uguo ni athitĩrwo na mbere na kuga ati andiki mohoro mari na itemi nene na makiria riria manyitaga guku bururi-ini ari hamwe na gutigirira ati muingi wakorwo gitaukirwo ni uria bururi urangithie na mbere na kwigariura na matanya matiganite ma thirikari maya mokite kurumirira kana maya mokite na ni thutha wa mwandiki umwe wa mohoro kuma kuria kaunti-ini ya Nandi ukorwo akinyararithio ni maabitha a borithi riria karakoretwo kana riria hararutaga wira wake. So is the statement on the harassment, blackmail, intimidation and attacks of journalists in Nandi County
and across so many counties. This comes in the backdrop, of course, of a number of journalists who have been either harassed or intimidated or blackmailed. In the recent past, we have witnessed rising cases of harassment and attacks of journalists, specifically Philip Kipsongok, where he was attacked by county enforcement agencies at Nandi Hills town last week while covering harassment of traders in the town. This comes after the media in Nandi County covered a story of presence of rats in Kapsabet County Referral Hospital and the state of health. These are guerrilla attacks of Mr. Sang that are meant to twist, intimidate, and blackmail the media in Nandi County and across the country from impartial, accurate, and reliable reporting on the poor state of affairs in Nandi County and avoiding reporting of such stories. So hiyo nataka nimuulize Wizara ya Usalama ya Ndani, nataka niulize Media Council of Kenya wasaidie waandishi wa habari. Na tumeona, unajua, the reason we are coming out strongly to condemn these acts ya county ya Nandi na Governor Sang kutumia majambazi wake kuhangaisha waandishi wa habari. Tuliona kuna kijana aliuawa Meru kinyama hapa. We don't take it for granted. Tuliona kuna miaka iliyopita mwandishi wa habari na mnajua aliuawa pale Eldoret. So if we continue encouraging this, even your lives as media as a whole, even in Nairobi, will always be under threat. Media is the only tool that our people will know what is happening, will assist us in transparency, na ndio maana iliwekwa katiba katika article 34 and 35. Themu itukitie ndagika 18 na tukirigajire ho hau no tuko twikira gaturumo mohoro maitu na makiria maria marakuretwo makimurikwo na njira nene muthenya wa ira na riu tukorwo tukirora maria mamurikitwo na njira nene ngatheti-ini cito cia muthenya wa muthi. Haha ndina ngatheti ya Daily Nation ro hamwe na ngatheti ya The Standard. Ari ngatheti ya The Daily Nation ro hamwe na ngatheti ya The Standard. Gabili na ngatheti ya Daily Nation. State House extra budget blocked. Mudogo wito control of budget noria uikaine ta Margaret Nyakongo runi athite na mbere na kuga ati thirikari ya President William Ruto ni onekanite gukorwo ikihuthira na njira nene mbeca iria yugite ati ni cia mahuthiro maraha no ti magutungata muingi na makiria kiuga ati among the expenditures were 1.1 billion by State House for the purchase of vehicles and building a modern presidential dais. Ni horo wa mundu gwitwo kana mundu gwitwo Margaret Nyakango akiuga ati kuri na mbeca nyingiri ikoretwo ikihuthika mugaro na watho. Oro uga gitaririo page-ini ya mugwanja. Governors insist counties must get 450 billion. Kajo ya magavana nere togoragio ni governor wa Kuria county ni Kirinyaga Ann Mubi wa Iguru. Thiete na mbere na gutariria ati no muhaka kigina kiria kiagirire ari hamwe na kana kigina iki kia 450 billion kana billion 450 ikorwo gikirekererio kuri makaunti niguo county ici cionekane kana ikorwo ikiruta wira na njira iria yagereire. Na page ya 12 gakiuga ati fuel prices to rise as state triples April levy. Thogora wa maguta riu ni utanyite gukorwo kiambatira na njira nene na ni thutha wa kambuni ya maguta guku bururi-ini kana ruhonge rwa guthaitira maguta guku bururi-ini April kuga ati ni utanyite gukorwo rikiongerera kana mathogora matiganite ari hamwe na tukiukaine ta levy ya maguta oro hamwe Mineta road maintenance fee ni horo murikito page ni ya 12 gazeti no ya The Standard. Dead teachers paid millions. MPs demand in-depth audits of the Teachers Service Commission on payroll following the revelation that dead teachers were in the list that saw state agency overpay salaries of 446 million. Haya ni ripoti dako daguthomera mundu gwitwo Wanjiru wa Maina na atakiriga njira ho ni gukorwo ngirikiria na ripoti yo na njira iria yagirira page-ini ya kana gukirikana ati arimu aria makuire no mathiete na mbere na kurihwo ni ruhonge rwa TSC. Niki kiraria kiria kingi. President meets with cabinet county chiefs. Gukirio gu president na Kenya onekanite guthi na mbere na gutafania mucemanio wake na makiria uria uri kuria mwena wa Naivasha county ni ya Naikuru na kuria mathiete na mbere na kunanira njungwa na atongoria matiganite ni uhoro gukorwo ngikurikiria na njira nene. Koguo hatakiriga njira ho gwambiriria na gatheti ino ya The Standard tuthie ginya page-ini ya kana uhoro uria wonekanite gukorwo kihiuhia gwatiro abunge na makiria
kuma nyumba-inĩ ya icirĩro nĩ mararĩ na kahinda karitũ na makĩria mbere ya kamĩtĩ ya mũthenya wa ira na kũrĩa Nancy Macharia no ũrĩa ũkĩrĩ we mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa TSC arakĩrĩ mbere ya kamĩtĩ na gũtarĩria nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ ũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na arimũ arĩa mathiĩte rĩu na mbere na kũrĩhwo mĩcara yao na thutha wa ũthuthuria gũtabanio kuonekanĩte atĩ makĩria ya mũigana wa ciringi milioni 486 nicio cionekanĩte gũkorwo ikĩhũthĩka harĩ kũrĩha arimũ aya. Gũkĩrĩ ũguo bunge nĩ maramakire kũigua atĩ amwe a arimũ arĩa mararĩhwo nĩ arimũ arĩa makuire na matirĩ marutwo register-inĩ ya TSC. Gũkĩrĩkana atĩ mbeca icio nĩ ikoretwo ikĩrekererio. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ ũrĩtie Nancy Macharia thiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa mbeca ici cikoretwo ikĩrekererio na njĩra ĩno ya Google, kuona atĩ mwarimũ akua na makĩria akĩandĩkithĩtio na rũhonge rwa TSC agwo nĩ ũkorwo kana mũcara wake wagwo nĩ ũkorwo ũkĩrũgamio na ningĩ rĩtwa rĩake rĩkarutwo kĩndũ gĩgwĩtwo in the system. Gũkĩrĩ ũguo she however say that the remedial measures has been instituted by the commission to recover the money. Nĩ ugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩhũthĩka na ũmenye tũraria ũhoro wa mũigana wa ciringi milioni 446 na iria irekereirio na makĩria kũrĩ arimũ arĩa matarĩ wĩra na ningĩ arimũ na arĩa makuire nĩ gũcoka igĩcokererio. Gũkĩrĩ ũguo riboti ĩno kana the report by the Auditor General has flagged the unspent balance of 300 million that TSC had requested. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa TSC nĩ rugĩte atĩ nĩ rũkwenda mbeca ciongererwo na makĩria rũhonge-inĩ rũrũ na ũkĩũria kĩnene kana nĩ mbeca ikuongererwo kana nĩ iria already ciumĩte kana iria irekĩtie kũrekererio nĩcio ikwamba gũkorwo ikĩnyitwo. Koguo nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno ya kana ngathĩti-inĩ ĩno itũ ya The Standard. Gũkĩrĩ ũguo ũthuthuria baranginya nĩ gũkorwo gĩtabanio nĩ ũhoro tũkorwo tũkĩrikĩria na arĩa tũkĩrĩ nao wa gũthathaũra maũndũ ma kĩũteti. Riboti rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kumĩra page-inĩ ya gatandatũ atĩ since President William Ruto and President of Nigeria Bola Tinubu became president, they have faced similar criticism. Ũhoro rĩu nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ president wa Kenya William Samoei Ruto hamwe na president wa Nigeria na ũrĩa ũĩkaine ta Bola Tinubu nĩo ma president arĩa monekanĩte gũkorwo makĩoha thabarĩ iria nyingĩ na makĩria makia kana kumahĩndĩra makorirwo makiamũrwo kũrũgamĩrĩra mabũrũri mao. President William Ruto akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya, Tinubu akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Nigeria. Gũkĩrĩ ũguo mamwe ma maũndũ matiganĩte nĩ hamwe na President William Ruto gũkorwo akĩheo marĩtwa matiganĩte harĩ hamwe na gwĩtwo and I quote the flying president end of quote. Koguo nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũkĩarahũra kana ũkĩarahũra ndereti itiganĩte ũkĩrĩkana atĩ nĩ bũrũri wonekanĩte gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka na nĩ kumana na kuongerereka ya mũtũrĩre. No President William Ruto akĩrĩkana atĩ nĩ ambĩkĩte thabarĩ nyingĩ na makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩoya wathani. Gũkĩrĩ ũguo ndarĩ wiki kuona atĩ nginya President wa Nigeria mũndũ ũĩkaine ta Tinubu nĩ mũndũ ũmwe onake wonekanĩte gũkorwo agĩthiĩ na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ atabania maũndũ matiganĩte. President William Ruto akiuga atĩ thabarĩ ici nĩ cia gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra, kĩũria gĩa kana nĩ monekanaga kana mationekanaga gĩtigwo gũkorwo arĩ kana gũkorwo arĩ kĩũria tũtangĩmenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩna ma president arĩa makorirwo makĩmathĩra ngumo arĩ hamwe na President Mũhurũku wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na ũrĩa ũĩkaine ta John Pombe Magufuli ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ ndarĩ oha thabarĩ nja ya gĩtarũ kĩa Africa, akiuga atĩ nĩ president ũmwe warĩ na kana na warĩ watigagĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkinyĩria rĩu kũrerĩkana atĩ President William Ruto ohete thabarĩ 50 gũthiĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Gũkũ nake President wa Tinubu gũkĩrĩkana atĩ thabarĩ o nyingĩ wega. Gũkĩrĩ ũguo Tinubu gũkinyĩria rĩu ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ iria kĩndũ gĩgwĩtwo budget ya bũrũri wake na makĩria currency ya ũkĩũĩ nĩ bũrũri wa Nigeria makũthagĩra currency ya bũrũri wa Nigeria. Gũkĩrĩkana atĩ mbeca iria Tinubu ahũthĩrĩte irũgamĩire mũigana wa ciringi bilioni 3 gũturuma 4 mbeca cia Nigeria wacigarũra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩria ma ciringi milioni 300 thabarĩ-inĩ ciake. Mũndũ gwĩtwo President William Ruto ahũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 1 gũturuma 3 gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩrĩkana atĩ nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũkĩongerereka kuona atĩ financial year ya mwaka wa 2023-2024 gĩkĩ tikĩo kĩgĩna kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩrekererio. Gũkĩrĩ ũguo mweri-inĩ wa January President William Ruto nĩ akoretwo agĩthiĩ mathabarĩ matiganĩte
ni kuga ati hakuhi o kiumia president ni umite bururi-ini uyu. President Ruto ni athite bururi-ini wa Uganda, bururi-ini wa DRC, bururi-ini wa Congo, oro hamwe na bururi-ini wa Italy. Mweri-ini wa February president na ni February igiuka guthira kana gukinyeria riu, President William Ruto ni athite bururi-ini wa Japan, bururi-ini wa UAE, oro hamwe na bururi-ini wa Dubai. Na ukiririkane ati mweri wa February nduthirite koguo gutiramenyekana kana president ari na thabari gitiganite. Gikiuria kianiki kiraria kiria kingi riu gikionekana guko kana gutumura maoni matiganite. In May 2023 he made 5 trips that traveled in African countries, Europe and the US in the global and bilateral meetings. Ne kuga ati mweri-ini wa May mwaka wa 2023 President William Ruto abikire thabari yake o wiki ni abikite thabari kuma mafuruni matika kana guthi mafuruni matiganete either me Africa kana nja ya Africa. Ukiri ugo nimega wikare ukiririkana gate thabari icio the president arabika ti thabari ugo kuona ati ni aromanagirira na andu ake andu acio the no besha mahuthagira. Tukimurika ngatheti ya The Daily Nation na njira ya ihenya State House extra budget blocked page ni ya mugwanja ya ngatheti ino ya Daily Nation ni tarire na njira nene ati thingira wa iregi ni uthiete ru na mbere na kuhuthira besha cia muingi na njira iria tagiriire. Mundu ikaine ta COB ni kana control of budget ni athite ru na mbere na wiki arita na kuri abunge makuru makiroro ndu na njira iria yagirire kwirikanite ati gukinyiria riu thingira wa iregi ni uhuthirite besha nyingi. Ukirikana ati among the declined request was one by State House in July to spend 400 million kana milioni magana mana kugura ngari njeru na ningi makihuthira muigana wa shiringi milioni magana mugwanja guthondeka kindu gigwitwo Dias mwiroreri wa Muthingi TV ni haria president arugamaga akeriria a Kenya kana akeriria atongoria matiganite kuria thingira-ini wa iregi oro hamwe na kamugunda karia gakiukaine ta Garden. Between July and December 2023 mundu gwitwo control of budget ni akorirwo akirekereria muigana wa shiringi bilioni 3.2 na makiria iria ciahuthikire na njira nene gikiri gicunji kia 2.2 kia kindu gigwitwo budget ya bururi wa Kenya. Ni undu wonekanite gutumura maoni matiganite na agakiuga and I quote, in the first 6 months of the financial year 2023-2024 the controller of budget ni arekereirie muigana wa shiringi bilioni 3.2 kenda na one gukiringana na article 223 ya katiba ya bururi wa Kenya. Kiuria kia niki kiraria kiria kingi na makiria thingira-ini wa iregi kuona ati President William Ruto hindiri akorirwo kigira kana akorirwo gitafania wathani na kana hindiri akorirwo agitafania kambini cia kuria kana no arugame giturwa gia president maene mamwe ma maundu maria korirwo makimurikwo na njira nene kukirikana ati President William Ruto ni egutigirira ati ni athaitira budget ya bururi wa Kenya no ndu uyu kionekana riu ari mugaru na watho. Tugithiru na mbere page ni ya kana ya gatheti ino ya Daily Nation nirikana ati ni kuri na kigomano kana retreat rirathie na mbere kuria mwena wa Naivasha county ya Nakuru. Ruto put CS under the microscope in late night meeting. President William Ruto ni athiete riu na mbere na guikarithia ndudu yake ya maminista the na makiria igomano-ini itiganite kuria mwena county ya Nakuru. President William Ruto ni muthenya wa ira ni araigire na mushamanio urari muriku muno gukirikana ati mushamanio uyu urambiriirie mathaa ma thaa imwe na nuthu cia rucini gukirikana ati urathire uwega nginyanagia mathaa ma utuku tukiuga ati ni mathaa ma utuku nitakukiuga ati mushamanio urathirie thaa 3 cia utuku. Nyafara wa ndudu ya maminista Wycliffe Musalia Mudavadi oro hamwe na minista wa kigena guku bururi-ini Njuguna na Ndung'u nio marari kigeri-ini muthenya wa ira magithiri na mbere na kuhungwo ciuria itiganite ukirikana ati ni maroririo ciuria ndito muno iguru rigie ministry ya ono ri makoretwo makiruta wira gukiri uguo kana maya mokite riri tuwe wega ati mundu gwitwo President William Ruto mwaka-ini muhituku ni aririe na kigiriko kinene akiuga ati niki hakuna ati amwe a maminista makoretwo makiruta wira na makiria ministry-ini ciao itiganite na akiuga ati amwe ao ona matiramenya wira uria makoretwo makiruta gukiri uguo ni undu wonekanite aguthi na mbere na kugerekwo gabiro gukirikana ati a minister no meguthi na mbere na kuhungwo mahuri na makiria ni abunge cikaro-ini cia bunge ukorwo makira ukoretwo ugithie na mbere gukiri uguo. President ni ugite ati nena kiha kinene ginyanagia ministry gene iria augite ati ni arekereria andu makorwo makiruta wira gutire tafariri ikoretwo ikiambikwo na makiria. President ru akiuga ati undu ni ukumucokerera kuna ati muingi ni wakorirwo kimwihokera wira no andu ri nake President William Ruto
ehokeire wira ni makoretwo magithii na mbere na kuonekana ta maramugucia na the mundu gwitonya fara wa dudu ma minister, and I quote, we want to make sure that our desire is to deliver services and to coordinate the cost effect and prudent. This is the whole objective. The president has President William Ruto has said that everything negitariria na njira nene uhoro wigie mucamanio na gakiuga ati itanya ria winene ne gutigirira ati undu no wakorwo kimurikwo na njira nene mwena wake kana mwena-ini wake mundu ikaine ta Njuguna Ndung'u ni minister wa kigina na akionekana gukorwo ari na ndamathi nene kuona ati maroni matiganite ari hamwe na runi rwa Eurobond ni rutanyitwo gukorwo riu rukikinyanira kana gukinyanira miaka ya kurihwo na gukirikana ati bururi wa Kenya riu regeta wega no na ukiri ugo mundu gwitwo Njuguna Ndung'u ni ugite ati mitaratara iria yambikitwo ya gutigirira ati maroni matiganite ni marihwo ni gukorwo ikigacirithio na njira iria yagereire. Governors insist on 450 billion amidst impasse. Kaju ya magavana itongoretio ni muikariri wayo na kana mutongoria wayo noria uikaine ta Anne Mubi wa iguru noria ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni maugite ati ni maratanyite kigina kia kana ni mauritie thirikari na makiria President William Ruto etikire kurekereria kigina kia muigana wa ciringi bilioni 450 kuri county. Gavana ni ugite ati mihango mingi ni rugamite ona thengia ya gukorwo makirwo ati kigina giki no kia gukorwo ikinyanira na njira iria yagereire kuona ati thirikari yugite ati kigina kiria ingerekereria no kia muigana wa ciringi bilioni 391 ukiri uguo mundu gwito Anne Mubi wa iguru ni athite na mbere na kuga ati kigina giki ni kiega no gitingigana kuona ati mihango itiganite na makiria county-ini ni rugamite gukiri uguo ni makiugite ati kajino ya magavana ni yugite ati gukinyiria riu matire mamukira kigina kiria kiagirire ukiuga ati ni uhoro ucungiriirie kana ni uhoro ungicungiriria mihango itiganite gukorwo ikirugama na njira nene ni uhoro gukorwo ngimurika na njira nene na thathauria kwa maundu ma kiuteti. Muthia, fuel prices to rise again as state triples April levy. Thogora wa maguta riu ni tanyite gukorwo riu kiambatira na ni kuga ati aguri maguta ni megukorwo makingigira mihuko-ini yao na ni thutha ministry kana ministry ya hinya uria kana ministry ya maguta guku bururi-ini jitikiria ndimite guku kana ministry ya hinya uria uhuthikaga guku bururi-ini ri tongoragio ni mundu gwitwo Samson kana ni minister ni mathitiru na mbere na kuga ati riu April ni rekereirie report na kuga ati fuel high prices ciahota gukorwo ikiongererekana ni thutha wa magoti matiganite gukorwo makiongererwo na makiria maguta-ini gukire guo hari na kindu gitagwo ta road maintenance fee na kuria mendekithite ciringi 5 cikorwo cikiongererwo hari maguta mbeca cigitanywo gutigirira ati ni ciahuthika hari kugacirithia na gutigirira mabarabara mothe maria mari bururi-ini ni makorwo makigacirithia na njira iria nene gukire guo hari na kindu kiuikaine ta petroleum levy na iria itanyitwo ona gukorwo ikiongerereka na maro hamwe na kuongereka kwa kindu gitagwo VAT ya maguta na iria rionekanite riu gukorwo igitumura wari mwari gukire guo mundu kana gukire guo ni kwa report ni irekereirio ni minister wa hinya guku bururi-ini Davis Chirchir. And I quote, the regulation shall come into operation on February 15th, 2024. Na makiria report-ini iria augite ati maundu maya makorwo makihituka nego kiuga ati undu uyu ni gukorwo riu ugikinyaniria na makiria kana augite mwaka muhituku ni kuga ati undu uyu ni gukorwo ikinyanira na makiria mwaka-ini uyu nego kiuga ati Kenya ni makoretwo makiona ta kuri na mwihoko wa maguta gukorwo githie thi na njira nene no riu uhoro uyu ni wonekanite gutungio bukirira ni mundu Chirchir akiuga ati maguta maya gukorwo ri makiambatira macio na mangi maingi ndingihota guthatharwa ndi wiki ndukire kiagenia kwaria tugire na muthenya wa muthiru makorwo makiingira studio tuko tukimurika uhoro uyu murikitwo na njira nene ngatheti-ini ici cito cia muthenya wa umothe. Ririkana President William Ruto kuma bururi-ini wa Kenya na President wa Nigeria uria wikaine ta Tinubu ni amwe wa president aria monekanite gukorwo kana ukwirikanite ati nio marahuthira mbeca iria nyingi na makiria hari guthie mabururi ma nanja thafari cia mabururi ma nanja macio na maingi na wona ru twacokere na thathuria kwa maundu ma kiuteti tukorwo tukiurania niki kiraria kiria kingi no ria bururi ragithii na mbere na gukigariura. Good morning, ririkana ati no ukorwo kiaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook @Muthingi TV na baina ito ya WhatsApp ria screen-ini yaku twandikire ndumiriri nguhitikira ukorwo kiarahura andu eri kana atatu guku ni kwa Muthingi TV twambe twikirie ni turacokereria.
welcomes you to attend the first career fair themed The Place of Education and Technical Skills in a Digitally Disruptive Era. The event will be streamed live on our TV and digital platforms. There will be a battery of professional speakers from diverse career disciplines. Join us for an opportunity to sharpen your career choices and make informed decisions for the future at the University of Nairobi Towers on the 22nd of February as from 9 a.m. to 1 p.m. Don't miss out. In the heart of Nairobi City, this February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium. The Churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome God's servant, Pastor Benny Hinn, renowned for signs, healing, and miracles. Take it! Take it! Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. Come on, people! Witness the miraculous and be part of a spiritual encounter that will transform your life. I want all of you in Kenya to be there at the crusade. This powerful meeting has been made possible by the generous support of the Churches of Kenya. For more information, call 0796 92 8052. See you there. Mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Muthingi TV kihumo gia gutherema ikurehagira tafarira mwaki kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Friday aria tutigagirira we no wagia na mwihoko no kireka ndokeiga ambararie hingo cia the ancient doors Togwe mundu raingirire mwaka wa titikite merigo ya 2023 riu arenda ingire ekuhingiririo nginya mwaka ugathira no amenya uria wendete nitwa matia wendo tukiaria horo wa wendo twambie iwanga wendo wa Ngai ni tuingihire mu ati ni Januari andu marathi na maburi na kambuti Ngai ni atwenda riu ona tukiaria cia wendo ithe ukiona twira nitwa kinya meri na kuna tukwanirira njeu kana gikeno tutungatire njeu kadimu na tukacoka tukainukiriria kiumia na kigosho mwaki kinyitanagire nani Njuguna wa Ngugi o muthenya cikwihanda thaa 10:30 nginya thinacara cia hwaini. Tabarira tiengi ni ikinya gwa ikinya. Kuma
utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja. Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokie bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wenge na urumwe wa mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndio gutari na mĩnywa maandamano marĩa mareho nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ arathũ nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩreka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Haya, ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa na hari gwatakiriga njiro ni ndagicokereria na ikerekari tururia kere ni hindi twakirigura shafi tukorwo tukimurika mamwe ma maundu maria mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa muthi na ningi thengia yo tukorwo tukimurika uria maundu maragithiru na mbere na gugibarita riri President William Ruto athiete na mbere na kugia na kigomano na atongoria matiganite na makiria ri hamwe na ndudu yake ya maminista gwata bunge oro hamwe na kanjo ya magavana na makiria kuria mwena wa Naivasha county-ini ya Naikuru. Nona gukiri uguo ni hari no horo hetwo kana uri uhoro uria wonekanite riu gukorwo ukigutha na makiria ituritiganite cia kana nyumba-ini cia mohoro wigie mundu gwitwo kana uhoro wigie uhuthiri wa besha na makiria thigiraini wa iregi ukirekana ati dias ya President William Samoei Ruto yakihuthirire kana yo jero iri thigiraini wa iregi huthirite muigana wa makiria mashiringi milioni 700 niki kiraria kiria kingi. Haya ni mothe ndingihota gwithirania ndi wika na wathathauria kwa maundu makioteti makiri haha. Karibuni sana na good morning to you na thaki dayo nimokirikia gukinya guku na niko muheka mweke gaka mukururi mukigeithia ruriri aito a Mũthingi TV rucine ruru tutanakigira riboti-ini itu ya muthenya wa mutubi na mundu gwitwo Kibuku ukigeithia mwiroreri twajiriria hau. Thank you kwa Mũthingi TV na kuriwe mutwe mwenyewe bwana Kariuki. Yes. Ni undu wa tuheka kuweka nyaro ringi tukihanigire tukiaria na andu itu. Yes. Na tukirane kuria tumite na kuria rorete turona maundu mekuo maingi na ngagikena ukiona ati overspending turoro gutiri na mbia no anene no ku overspend no nake control of budget nyambire kumarugamia gupu ni meukiria rais na mamenye ati the reality on the ground mambo vile ilivyo mashirani no kuona marona no kuria mararia na woni na matireciria uhoro wa mundu ria withi akimenye mwana nchi ni mukutu kuria thi. Yes. Na mai understand language ya no ni mamenya no tuguka ukandi mamenyaga. Karibu sana karibu sana mundu gwetu Mr. Basharia uko Mũthingi TV ni ku introduce ritwa riaku na mundu takiri waku na hu kwa Mũthingi akiguria witagwo uria waragia coke twambiririe ndereti itu ya muthenya wa muthi. Mwiroreri wa Mũthingi TV tago kagwa-ini wa Macharia na tukorwo na gũbino biashara
na kiria mbere guka muthingi tukoretwo guku na nyarari noguo ndaigua ngenete na nĩ wega nĩ ũndũ wa introduction ĩyo ya maũndũ marĩa magĩtũrigicĩirie na marĩa makĩrĩ ho ndaigua gweta ũhoro wa Dias kũhũthĩra mirioni 700 no nĩ wega kũrora tuge nĩ blocked munene wa budget nĩ aregire hũthĩke ũguo I don't think nĩ ciakĩhũthĩkire ũguo nĩ wega na nĩ wega thirikari igagĩkoragwo ĩkĩrorwo igagĩkorwo ĩrakĩhũthĩra indo cia mũingĩ gũkũ tukĩragwo gũtirĩ na mbia cia maũndũ marĩa ma bata mũno. He kĩũria tũkũrania na ngwenda tũnjĩ na mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo control of budget nĩ ugĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo kana nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na makĩria thingira wa irĩgi na maũndũ matiganĩte. Kinya nĩ handũ hegũkĩrĩkana atĩ nginya Dias nĩ gũkĩhũthĩra mirioni 700 na ground ũguo ũrakiuga nĩ atĩ maũndũ ti mega. Kĩũria kĩa mbere rĩrĩa atongoria aya meharĩa kana atongoria arĩa twathurire makorwo magĩtũrũgamĩrĩra tondũ ciĩranĩro ciao iria meranĩire na ũrĩa mararuta wĩra ũndũ ũcio nĩ wonekanĩte gũkorwo wĩ mũgarũ na ũrĩa tũngĩeciririe nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ atongoria acio matirĩ moima thĩinĩ wa euphoria ya gĩthurano ta arĩa twĩnao kũrĩa Kiambu some of them matirĩ moima thĩinĩ wa euphoria ya gĩthurano na matũraga mapegete thĩinĩ wa euphoria ya gĩthurano to hĩndĩ ya kũngĩkinya mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa thirikari wa Kiambu county nĩ kũhũrĩra ma MC akamera atĩ ndakamahe tigiti wa 2027 na all of us we know 2027 UDA ndĩgakorwo ĩkuo no mũndũ ũcio ndarĩ arokĩra arĩ otoro nĩ mũndũ ũrarota UDA ndĩgakorwo ku 2027 ĩgagĩkorwo kuo Kenya kĩama gĩthiaga rita rĩmwe mark my words 2027 you know koni gakorwo ko dikona kura thini wa Central Province tondu people andu ni araka ni turonie mucemanio rari na haha hakuye ha muthuri ura Ikipia tauni ya Nyandarua kuria headquarter gwitagwo atia Olkarau andu matiari na shuguri ugucemanio ngiro karari andu ona maranegenania muno andu ni anogu ni manogete no nao manogete tondu atongoria aria tuthurite handu ha mecirie uria meko solve mathina maria mena mwananchi mareciria uria mundu ekuongea helicopter uria kugura mugunda ungi uria kuruta biacara na thirikari uria kuhura thu ciake na mundu ra weruta uguo kamwe keruta karia geguteithia muingi to uria Kimani wa Matangi areka mena gathoni wa Mucoba mena MCA 77 ya Kiambu county ya marateithia andu makahurwo bara nene muno ni ma MP matongoretio ni majority leader na aria angi tondu acio ni andu amarenda gutura macoketie Kenya na thutha riu ngikuria atiriri governor tau kwa muhano wa Kiambu nionete mathina maria mena andu na niki aramateithia no agithi kuruta wira no wa UDA akahurwo ni aria angi bara nene uguo ni kuga atiriri kwina party ya atongoria o thini wa thirikari no iramenya ati ni mathurio na ni ihinda ria kuruta wira matongetio ni Kimani wa Matangi Gathoni wa Mucoba na aria angi ni kuri group ingi nayo itairokira kuma toro wati mathurirwo na kura nyingi na euphoria na ati gugutura uguo na makariganirwo ni kurora mathina ma mwananchi maria mehare thina nukio maratura metu fara-ini kugwa atongoria ni different haya uhoro-ini wigi podium ino ya kiria ya tondiri wa mbeca citoria mundu gwitwo control of budget arakiuga riria tuigua report ta ici gwiciria Kenya ni mekuigua ta meguthitika kuga ati no tuthire mirioni 400 kugura ngari na tikuga ati bũrũri wa Kenya kana thirikari ndĩ na ngari niki kiraria kiria kingi atongoria-ini aria meharia gacumbi no ni ndirikanaga he ciugo ciugirwo ati mutongoria kana muteti ni mwega muno agika campaign no aiyukia giti kiria ndiu niki gicitagia mundu ucio ona ndungiuga tondu andu magiciragia aiko gakari karia aika campaign nako JW no kuguthira ma MCA matikona ngari mena mirauri haya yes wa mbere he maundu matagirire whether ni ura support thirikari kana ndura support he maundu matagirire haria bururi uyu ri twagirirwo gukorwo tukirwirira ka tukirwira uria mundu wa kawaida wa jiko angiteithika ona muthenya wa kiari he ihinda ria breakfast ihinda ria kuruta wira ihinda ria ranji na maundu macio mothe na niguo atongoria aitu magĩrĩirwo kũmenya tutingĩtũra maundu o ma siasa na makwĩenda hindi ciothe ihinda nĩ rĩkinyaga tukuga a Kenya nĩ marutirwo wĩra reke mbeũ njĩthĩ ĩno tũratwĩragwo ũhoro wayo reke tuone
projects iramahutia o enyewe thirikari yuge nitugu target young people atwanjie kuona maundu magikwo merore njira iyo ya kumateithia tondu kugura ngari State House tirateithia mu Kenya ona president witu no angagithia maguru kana gwaka diocese ona ĩrĩa ĩrahuthĩka thaa ici kũringana na mawoni ma andũ ĩkĩrio sawa kana ona makwa personal ũguo tũtirabatara mbia nyingĩ ũguo billions cihũthĩke nĩ ũndũ wa maũndũ marathiũrũrũka mũtongoria ũmwe kana atongoria tuge State House ndĩkĩrĩ yake tondũ ona other heads of states magĩũkaga o kũu no nĩ andũ anini mũno mahetwo indo ta icio kana ũtungata ũcio mbia icio ciagĩrĩirwo gũtuĩka devolved kandi matihe ndĩrona atongoria itũ a counties makiuga mbia marenda nyingĩ services iria igũkinyĩra Wanjiku kũrĩa macinani kana icio nĩcio ciagĩrĩirwo kũheo mbia nyingĩ na iheo priority nĩkĩ gĩcenjagia tondũ aya tio mekaga campaign kana no mekaga campaign no niĩ nĩ njugaga ona andũ mendaga kwĩrwo ũrĩa marenda kũigua hĩndĩ ya campaign ndũngĩũka ũmere atĩ nĩtũkamũtiria igoti nĩgetha bũrũri wĩrũgamie matigĩtigĩra mũthura merwo ma ũguo na Kenya mendaga kwĩrwo ũrĩa marenda kũigua ihinda rĩu. Haya kĩngũria mũndũ witũ Mheshimiwa Kiboko tondũ nĩ ũkoretwo wathani-inĩ gwa kahinda nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ thirikari-inĩ na ũtungata-inĩ wa thirikari na thaa ici thirikari ya President William Ruto ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matwĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania nĩ wakorwo ũgĩthiĩ thĩ harĩa ũrũgamĩire ungumania nĩ ũthiĩte thĩ kana wongererekete gũkũ bũrũri-inĩ tondũ maya mokĩte rĩrĩ kwĩrĩkanĩte nginya arimũ makuire nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩcara nĩkĩ ndiarĩ kũringana na my own gĩthimi gĩakwa niĩ binafsi maũndũ matuĩkĩte wasi ũmũthĩ ũngĩenda kũrenew your own passport nĩ ũkuona thĩna mũnene mũno ũmũthĩ ũngĩenda most of the government documents nĩ ũkuona thĩna mũnene nĩtũronire minister wĩho witua prefect agĩthi kuga nginya maũndũ ma huduma nĩ megũcoka kũrĩhwo rĩu nĩ gũteithia tũrateithia mũingĩ kana nĩ kũmathũkia kũringana na nĩkĩ ũrona andũ marakarĩte mũno to maũndũ handũ harĩa matigĩtwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta handũ ha magire nĩ gũthũka marathũka na atongoria arĩa meho wona andũ meruta moiga tũrĩ arakaru angĩ makarũgama na tũmeme kwanjĩria gũkũma andũ kana wanyita handũ ha mathikĩrĩrie mamenye where is the problem as a leader mũndũ aire guthikĩrĩria akamenya andũ ake harĩa mena thĩna na akageria kũmateithia but instead of that most of our leaders ndoiga tiothe to nĩ kũrĩ na atongoria marateithia andũ all over the country kuma o mĩahu na mĩahu nĩ kũrĩ na atongoria maraigua marĩro kĩkĩrĩro kĩa andũ na makarũgama nao na nĩ kũrĩ atongoria arĩa angĩ nao koguo nĩ kũringana nĩ ona tauta kĩndũ ta corruption tauta ora tohoro to wa Teacher Service Commission mangĩkorwo atia makĩrĩha arimũ nĩ mandĩkĩtwo arimũ igana arimũ mamirioni makuĩte na mũndũ wothe akua kana mũndũ wothe ũrĩa ataraoka wĩra-inĩ nĩ gũkorwo gũkĩrwo atĩ ararega gũka wĩra-inĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ rĩu akĩona atĩrĩ corruption ĩ igũrũ mũno rĩu haha tũraria ũhoro wa dead teachers ghost workers ya me thĩinĩ wa thirikari nĩ aigana tarĩu kwa mũhano ndia we wenda document ya thirikari wathi wa mĩaka atĩ no ũhakanire nĩ tuge kwa tau thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria mũno president akoretwo akĩaria mũno akiuga atĩ nĩ aronera andũ mawĩra na nja no wathi gwa passport gũtirĩ passport hakuna no ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ haya kĩtũke tũrania ũhoro wĩgiĩ corruption na rũcoke rũu nĩtũgũka tũrania atĩrĩrĩ mawatho maya maingĩ mathondekagĩrwo nyũmba ya icirano nĩyo parliament ambunge aitũ nĩkĩ mareka tondũ maũndũ mangĩ mamwe ma maũndũ marĩa mau nĩ ũkuo magĩtabania nĩ oversight but are they doing the work according to what they were given tombe tũrania ũhoro wa corruption kũringana nawe nĩ yongererekete kana nĩ ĩthiĩte thĩ corruption kũringana na maitho maitũ nĩ yongererekete mũno atoso nĩ ngatho kũrĩ andĩki a mohoro I think the exposure is there internet na kĩ ũguo maũndũ marĩa tũtamenyaga hĩndĩ ya tene rĩu thaa ici kaũndũ gakĩhappen ũguo ithuĩ tũrakorwo tũkamenyete ũguo no tuge a Kenya nĩ mohĩgĩte nĩ tũgĩte na njĩra nyingĩ cia kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ hĩndĩ ĩno ti ĩrĩa twakiraga ũgeterera ũkaigua kana ũkerwo thikũ icio na mũndũ nĩ araingĩra thimũ-inĩ ũkaingĩra intaneti-inĩ no kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wĩ taũni-inĩ kana ona wĩ gĩcagi ke tuge ona exposure
ya maundu maria meku na Kenyans makohiga muno ni iteithiriirie muno nikio turona maundu maya o muthenya me ngathiti-ini kana ona mamwe matari ngathiti-ini ni urakorwo mamenyete uhoro ta uyu ni undu wa kieha muno milioni 400 ma kindu kana ona 300 cikoretwo ikirihwo andu aku gutiri andu aku makoretwo makirihwo mbeca ici heri andu o kuu cikoragwo cigithii kurio and who is responsible tondu no makatora ni kiuria kiu no wago at the end of the day wakorwo ni TSC no CEO wake no the accounting officer I think she should account for that na ni thirikari bũrũri ni uri institutions cia igiturehe hau no nihocokoranie kiuria giki tutanaikire ũhoro wĩgiĩ mawatho kũngĩnyitikana atĩ mũndũ gwĩtwo Nancy kana mũtongoria wa rũhonge o ruothe rũrĩa rwĩna ungumania nĩ kĩũngano tũranie atĩrĩrĩ honge iria twĩna cio bũrũri-inĩ rũhonge rwa EACC rwa kũhũrana ungumania twĩna mwĩhoko kana akenya mena mwĩhoko naguo maya megũka tondũ wa rĩrĩ o mũndũ wothe tũkiuga nĩ senior kwaria macira wake nĩ tuona ũkĩgũithio cira wa Mike Mbuvi Sonko nĩ wagũithirio wa mũigana wa ciringi milioni 300 na kĩrĩa kĩũrĩkanaga gũtiarĩ na ũira mũigana ona thutha wa kũhandwo igoti rĩa ihinda rĩigana atĩa EACC tũrĩ hana twĩta bũrũri ona mũndũ angĩnyitikana atĩ ũyũ nĩwe wĩna mahĩtia ma kuga atĩ nĩwe ũrakoretwo akĩhũthĩra mbeca ici ũru and should be held accountable kĩũria nĩ rĩrĩ honge itiganĩte tũtekũhutia rũhonge rwa magoti rũhonge rwa ũthuthuria oro hamwe na rũhonge rwa magoti they liable gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ arũgamio mbaũ-inĩ na nĩ acirithio nĩ kũhoro ũyũ nĩ warĩtio kuma o gatene atĩ mũici wa ngũkũ niwe wohagwo na niwe ũragagwo no mũici wa indo cia thirikari bilioni cia thirikari nĩ kũndũ atwaragwo ũhoro ũcio nĩ hĩndĩ ũtuĩkĩte wasi kahinda-inĩ gaka tondũ nĩ ũrona evidence gũtiragĩa nayo he handũ ngũciaga tũthiaga tukagĩa na ũgondereru tũngĩrora macira ma andũ arĩa anini nĩ matindĩkagwo mũno nginya andũ acio kaigua nĩ matwarwo nĩ mohwo na nĩ gwathiĩ ũrĩa ũngĩ no macira ma andũ arĩa itang'ang'a iria ikoretwo igĩkua mabilioni ma mbeca cia damu na mbeca iria ingĩ cia maũndũ marĩa mangĩ acio gũtirĩ kũndũ mathia na mothe rĩu kwa kahinda gaka tũraria naye mothe rĩu nĩ meherie tugakiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ andũ angĩ a thirikari marona maũndũ maya magĩkĩka rĩ ciathua ndongori itikinyagĩra nyeki angĩkorwo kũrĩa rũgongo-inĩ no kũthũgĩrĩria mũreheria mathii maũndũ ma ndũri na ithuĩ na gũkũ kĩanda rĩu nao accounting officer marĩa mena gũkũ mũhuro rĩ na mũnikĩo mareka maũndũ ta maya ma kũhota kũruta mbeca tondũ mbeca icio na ciarutwo ndũgũthiĩ cikore account cia mũndũ ũcio wakuire cigie harĩ o kũrĩa igeraga igakiuma nĩ ũrĩa makĩiyaga mbeca icio koguo nĩ ingiuga wega atĩrĩrĩ nĩ ma agencies nĩ ikwenda irorwo na irorwo wega but now the problem which is there is political goodwill twĩna political goodwill ya maũndũ ma tondũ we nĩ ũgũtwara cira igoti-inĩ na ũrĩke hihi gathimũ koime na kũu kũrĩa gĩkuma gathi kwĩ mũndũ wa DPP agĩke ũrĩa gwĩka rĩu we nĩ ndũĩ na control mũthigari wĩra wake nĩ kũrogota evidence na kuga mũndũ ũyũ nĩ accused atware nginya kwa DPP akinyia hau wĩra wake nĩ wathira na no twĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno mũndũ kũiya arĩ thirikari-inĩ nĩ hinya mũno mũndũ kũiya arĩ thirikari-inĩ kuona atĩ no kũgĩrwo ndiarĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndaheania mũhano wa hĩndĩ ĩrĩa twarutaga wĩra na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ mũrutĩre witũ wa wĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo andũ nĩ moĩ wega atĩ ithuĩ hĩndĩ twarĩ Kikuyu ndio ndarĩ town council of Kikuyu nĩguo twagũrire itinga nuko itinga rĩu Nyoro nĩ arokire araruta engineer aratwara Komatsu nĩgetha agũre matinga make neke maũndũ you know those are the kind of corruption which happens but ndĩkengwire hĩndĩ ya Kibaki honge ciarutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ ciothe nĩ gwakorwo na ngari yetagwo ngari ya white ngari ĩyo ya white yarĩ ya andũ ya anti corruption EACC mokaga o institution kũrora ũrĩa kũrathiĩ na watho ũngĩrũmĩrĩrwo ũrĩa wagĩrĩire ingĩti hĩndĩ ya Kibaki itiathuĩte ndongoria watho warũmagĩrĩrwo na wona wanyitwo we nĩwe wanyitwo we wahĩtia na watho no wandĩkĩtwo wega ũkerwo atĩ ĩkona nona no rĩu kĩrĩa tũrona difference ya hĩndĩ ĩyo ya Kibaki na hĩndĩ ĩno rĩu nĩ tondũ hĩndĩ ya Kibaki itiathuĩte ndongoria rĩu thaa ici nĩ ithuĩte ndongoria haya kĩtũra nĩ ũhoro wĩgiĩ kana Kenyambe comment ũhoro ũcio wa mũthuri ũyũ ndaigua nĩ ndetĩkanirie nake ũhoro wa institutions na iria ciagĩrĩire gũtũteithĩrĩria kũrũa na ungumania no ta wĩyũria atĩrĩrĩ igoti rĩtithira na emotions na anything igoti nĩ evidence gĩtiguo no mũthigari harĩ andũ metagwo investigating officers investigating officer angĩkoraptwo
ona tugerie twiki atia no riu turauga political gutire political good na gutire ngaciranga ni mareherio igoti no ngikorwo IO ni athire agithie uria gutagireire ona ciro ngigathi nginya court of appeal kana supreme court ugakorwo uri ona thina tondu hari akihumo-ini muthingi hena thina uguo na riria tugaga tuka blame hey president hey anti corruption as an institution nuna aria mekaga investigation aria thi aria mareka investigation why investigation ikinyanire ni umwe wa maundu ni uria maratuma macira maya mothe number 2 no kona evidence ire yagirire no evidence yukoro itampered iratampirwo ku you know system ni hena justice hena nikio nduga tiriri ha hena scenario igiri listen eni either evidence ikoro itakinyanire ona yakinyo kuri magoti ni gutire handu ingithi number 2 iyo evidence ko ni yari hona ni ekirwo uthuthuria no gukirikana ati kana it was tampered with koguo negitwaro kuri iguru gutiro ndu guteithia the other thing igiga ni riri turiu ni ndaigwa ni akoretwo gwaka njo na kiri niyo uria siasa cia kahinda riho irari atiriu ni ndakorwo ni ndi na kaundu ri kandi ndiragu hena undu ndirona ugithie na mbere no kaundu kamwe gaku ngugwethera ithiru cira gwetherwo no athie igoti-ini ugacoka ugathie ukorira no ti ati ni tuone ma headline igoti-ini no at the end of the day ni turamenya ati cira uyu gutire handu ugathie no ni ugukorwo ukuhakite ndoro ugakugereria maundu matagirire na ithui muingi-ini no is the court of public opinion tukoigaga atiriri atwarirwo igoti-ini cira ucio agithia kihagano hau niho hegutukiria next discussion turani atiriri ungumani ugithia na mbere one of the key functions ya kirugi gwitu bunge ni oversight bunge itu ihana tondu nio maunu ko magithondeka mitaratiriri yagirire kana hau niho uhoro kireire ndi mundu gwitu mwisho kuona ati hau niho riu uhoro wothe uri tondu wa riri andu atu athurire kuria ri mathire gucabu ciama na gucabu interest cia anene ao aria na anene ao ti acio mama mekuria rugongo ti executive anene ao ni muingi no ni mariganirwo ni ofio to riu ndakuhe muhano na Kiambu county ndakwira ati hari na abunge kihiri aria marenda their vested interest only na moi gucabu presidency only masabu presidency ni makao makira ati ni na surety ya ugathurwo hindi wengi no ngoda kumera mambo imebadilika ground imebadilika na moka next time makagwa othe acio the maretua tugege bunda gutume andu mehona matieciragia magiko ati mundu no atumwo arehe watho wa gutunya nyina mugunda na mundu akoya mutuguru ugu na ni mundu uthigereire cukuru iria nene university iria nene agathi gutwara watho ngitunya nyina mugunda ategwiciria andu ni mekunidi makinye handu mabie gwiciria na marute wira uria wi wao tondu kwa muhano magiruta wira wao wa oversight na most important ma make sure ati maki oversight ni ma oversight undu mwana inchi ni anakinyirwo ni kiria kimwagiriire ni meko magisabu kiria mathureirwo tondu ngwire parliament ni kuthurwo ya gicunji kiria kinene ni kuthurwo kiathurirwo ni muingi na muingi matia mathurire ni okay make mathurire ni ndu wa kiamai no ni tondu kiama kiu ni kiamahete hopes na muturire wao we wagira parliament yo kana ni uraheirwo wira kana ndunaheo wira ri make sure ni urasabu muguthuri haria kianda tondu hihinda ria ithurano ria yacoka ugacoka kwi mwana inchi ucio wi haria kianda ndugathi gwi presidency kiama kiria igakorwo ku hindi iyo ni tigiti ucio getha ucokio thikwe mona ici haria kianda aguthure riu koguo kiria tugite nakio thino na twina guo munene muno especially in Kiambu county kuria nie ngiumite na twario muno horo wa parliament majority of members of parliament ni marigitwo ni kwa mumi sai turakionire president ya thimucemanio last week MP wa itura rina thina muingi muno rina gicagi kinene muno na andu ni gukua marakua ni ngaragu agiukira kuhingura kandu akagania ni ngaruga magavana 2027 handu hoho eri andu akuirio kana hoe bara kana hoe mai kana hoe mathina maria marahe mwana inchi waku thina riu we uriganirwo ni mau mothe utwikite kagege urajia kuona ati wi ukarugama 2027 ni governor wo indo ambe hinyie mawira uri ohetwo ona miaka iri ni igethirite ona tugikinyite ndutu yes ndu wacari onu akunire kwa hayo maundu macio
gwĩtĩkanĩria nake njuge nĩ kũrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Akenya wĩra na when it comes to ũrĩa woiga mbunge itũ rĩ he handũ maragwa tondũ kĩrĩa mekĩte mekĩrĩire interest ciao personal ona ndigwĩciria mũno mũno nĩ executive maracabu kana presidency nĩ interest ciao gwĩciria me harĩa marenda gũgĩcokia mahĩa mao ma campaign tu mũndũ ararora harĩa kuona kĩndũ wakariganĩrwo ona maũndũ marĩa marekwo thaa ici rĩ gwikinya 2027 nĩ mo tukarora tugirore scorecard yaku yamakire muno makiuga ona matiguĩte ũhoro wa president akĩaria ũhoro wa mawĩra maya manja atĩ kwĩna mawĩra ma 2500 nurses makorio moigage matirĩ merũ tondũ nĩ kuga the president ona ithuĩ tũkĩmuonaga ithuĩ ndũigua nginya nĩ kũrarĩ na andũ makaria na itherũ makiuga atĩ arauga nĩ ara export labor rĩu nĩ tũraririe na thirikari nginya moigaga atĩ tũraririe na Rick Ross mũthiĩ mũkaine nake gũkĩremwo nĩ kũina ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio mararĩho nĩ akoretwo akĩaria no juzi haha kĩgomano kĩu marĩ kĩa MPs na kĩa thirikari ũkaigua makiuga matirĩ maigua ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ makorwo magĩka atĩa wĩra wa MP gwĩciria matiagĩrĩirwo ndikwenda gũkĩaria mũno no metaga honorable members no maũndũ marĩa mareka ndigwĩciria nĩ maragucĩrĩria gĩtĩo kũrĩ wabici iria marakate marasabu nĩ tondũ na kanya kega mũno 2022 kana Kenya na makĩria no tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ kanya kau nĩ tũrania atĩrĩrĩ mbu ĩno tũraria ũhoro wayo mũrĩ radio kan nĩ njũĩ nĩ mũkĩcerangĩte matũra matiganĩte mbu ĩno ĩrĩ Mount Kenya kana kwĩna kũndũ kũngĩ kũrĩ na mbuci cia atongoria matekumenya kĩrĩa twambio nawe mũndũ gwitũ Mr. Macharia nĩ siasa cikoragwo ciĩ loko niĩ tondũ ndĩ wa Mount Kenya nĩkĩo ndĩraria tũngĩaria ũhoro wa siasa cia Mount Kenya tondũ siasa nĩ local nĩ interest cia andũ aitũ arĩa twĩna ũguo no ngwĩciria it is not common to us only ũngĩthiĩ nĩ North Rift kana Rift Valley nao mena mathĩna mao nĩ maroiga president no itũra rĩrĩ no wa gũkũ na kwĩ maũndũ atareka ũngĩthiĩ North Eastern ũngĩthiĩ siasa nĩguo ikoragwo ihana tondũ nĩ ũmenya no ũrĩa tũgethe no to wa Mount Kenya no wa Mount Kenya mũndũ agucagia mwena wake rĩu rĩ na taniĩ nyonjoragĩria Nairobi ĩno ya Kawangware gũthiĩ ũguo Kĩbĩra gũthiĩ ũguo ngakĩingĩra Kenyatta ngakĩingĩra mwena wa Kilimani kũrĩa kaingĩ ndĩna customer aingĩ na rĩu ingĩaria ũhoro wa matũra mau mothe twambĩtio haha Kawangware andũ mena mathĩna maingĩ mũno na thĩna ũrĩa ũrahũra mũndũ wa gĩcagi kĩa Ndutu noguo ũrahũra mũndũ wĩ gĩcagi gĩkĩ gĩa Kongo kĩ haha noguo ũrahũra mũndũ wĩ kũrĩa Moyale no ũcio wĩ Moyale nĩ arahũrwo makĩria ma ũrĩa wĩ gũkũ hĩndĩ waigua tũkĩnegena ũhoro wa maguta na ni very unfortunate tondũ ndona handũ thirikari nĩ enda kuongerera igoti mo nĩgetha maguta magĩe goro makĩria rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo andũ magire na mathĩna rĩ kai parliament yatuĩkire house of tũgege tũtheri kana andũ matamenyaga ũrĩa mareka o marona thirikari ithondeke mbia na mwananchi ahinyĩrĩrio tondũ hĩndĩ ĩrĩa maguta ningĩ mongerwo maũndũ mothe nĩ mambata scorecard ya thirikari ĩno nĩ very irathiĩ gĩthiraga o mũthenya nĩ tũronire na rĩu andũ nĩ mekwambia kũrevote kahora na kweherera kahora for the first time nĩ tũronire mathiko mararĩ handũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arathiĩte na araheana condolences ciake oima nake mũndũ witũ Rigathĩ wa Gachagua aroka Rigathĩ wa Gachagua aranjĩria kwa address Uhuru ona atarĩ ho akimwĩra ici nĩ siasa cia koguo rĩu nĩ kũriaraizi atĩ harĩa tũrorete tũtithĩ na njĩra njega no mwaka tũcokanĩrĩre tũnyitane na tithũ aiki ona aciangĩ na kũu kũngĩ noguo nao marona tondũ ihinda rĩa ritũha na andũ maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre tondũ biacara itirarutĩka andũ matirahota kuguya ona most of them ona matirahota kuigĩra irio metha-inĩ matirahota ku afford irio ona matingĩ afford 2 meals marafordwa ne one ona kumi afford ni ndũ ina hinya mũno koguo mathĩna maya nĩ makatĩte across na president ni oĩ
Tony arathi akoiga ati sometimes ona tuika unpopular we no mwaka ahingie maundu maria ndiuka niwe wirite kana ni athungu ya IMF na maundu makimwirite tondu kuingire tau kuongire igoti ringi ria maguta over and above maguta thogora wa maguta hari uri wa affect mundu wothe na wa affect mundu kana wewe Eldoret kana wewe wa kuria Eldoret no thukuria ruto imite kana wewe wa kuria Gacagu imite kana wewe wa kuria Raila imite wa kuria Ng'ani imite it doesn't matter tori o kabira okaga hindi ya siasa no tuona toima hau wathi kugura mutu we nduragio wathi kugura mugate ni urworio wetagwo atia riu koguo mugate ucio na mugate ucio uguraga wa uri uguraga ri niguo wendagio Githumo niguo wendagio Moyale niguo wendagio kuria kugi na most of those towns ona andu matingi afford koguo na indo icio itirahota gutwarwo koguo ri ngirikia ri ni ati mathina mari o muthenya maisha marathi na mbere kurituha gukira uria mararira tondu kwa muhano aca bui no e bururi mugima to tau ni ndakwira na we ni uronete handu ni kindu yakuria tire mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuku ai ko bui no e bururi mugima niki tutarona atongoria matiganite tutionete atongoria cia makiari uria aitu mararia tutionete president ari kuria mwena wa Nyanza atongoria magiukanira ta guku Mount Kenya nikio giatuma njuri atiriri gucokerie andu tau aguku Nairobi kuria nyonjoragiria senator na ma MCA na ma MP mararia na rwario rumwe ati muturire ni muongerereku wathi Mount Kenya region twathi kuria gwitu Kiambu twina supremacy battle cito cia ugatwika governor 2027 to ni turiganirwo ni ati andu mena mathina in the other areas of this country andu manyitanite magitia besha nigetha mateithia andu nona council of governors ira ikira president tuongerere besha tuote guteithia buingi wathi okoni ta kuria Kirinyaga he mutumia itagwo Miri Maingi MP wa Mwea na tukiruta wira nake wiro mwa insurance wa murora mitandao yake nake no kugeria arageria uria eguteithia ruto maisha ni marituhite andu Kenya yothe ni manyitanite uria mekugeria guteithia muingi to maisha ni marituhite no Mount Kenya region atongoria twino matirona na matiraigwa ati muturire ni muritu o maikarete o hau wonderful riu ni hogu tukukaga turani atiriri atongoria wothe bururi ni maruga muturire ni muritu na koguo kiu nikio kiriro kiao no Mount Kenya atongoria aria mehori ni some of them tuge gicunji kinene ni ite maretha gicunji fulani no twetikaniri uguo toto ndakiuga atiriri mucemanio rari kuorarire muthuri na ni uronire to rakiri online we ni uronire MP akirugama akiuga karugama governor 2027 honestly nake onge nigetha muthuri uyu nake comment kwa oto na kwa audio cia kwao ungi nake aturahuragira ma MCA thimu tuku akimera ati wona mwarega kuguithia governor ucio wi Kiambu ndikamuhe tigiti wa UDO wa 2027 you know we have lost it ni shuru tuhoro wa interest cia muingi tutanaikira horo higi thafari cia mundu gwitwo Tinubu mundu gwitwo Ruto tondu nio monekanite kuhupu kuga ya ma president aria matafanĩtie thafari iria nyingĩ gĩtarũ-inĩ kia Africa no tutanaingira hau keturiki horo ucio wa mbere Mount Kenya kana especially Kiambu to ni kuo buini kiniona na ritwa ri Kiambu no bu na gwiciria Kiambu no bu kuri ndia gatwika governor ni ngacenjia ni nditwika governor na ni ngacenjia ndimitu ndu iyo twacenjia na ritwa uguo na kiuga ndi twacenjetie uguo iyo na ritwa ri andu ri bata kiraigwa Kiambu kuma bana nginya MC othe no bumaroiga no kiria gikuo no kiria gikuo gwiciria ni tama ni ukoroku mwini wito muigayo igaga kaba mundu muiya ni kuhuta tondu akibona ni agugitiga no mundu mukoroku ndangitiga ona ya maretia ite cia governor ona matwika governor ri ndu wa mbegu iria marahanda ri o angi no magokara no ona mamabinge uguo andu a Mount Kenya na andu a gwitu Central ngaba go support aria mathurito hari uria MC murekei arute wira wake wa MC ruta waku miaka itigairi MP arute wake miaka itigairi senator na governor na women rep o mundu tondu agithire gitikiri thireri na akiheo ri uria waheirwo arikie miaka 5 tu ndiri kuraihu 2027 ndiri haraihu muno
na tutikarora uria woigaga muno tukarora wira uria urarutire ihinda ri o mundu akiruta wira wake na njira iria yagirire no gifuko no gukiuga nginya matige haro cia chini tenda turekirerie no kana tutanaingira horo wigi kindu gigwitwo finance bill na iria irakiambiriria guthikiririo kuria parliament muthenya wa ira tobe tugire horo murikitwo ni ngatheti ya ino ni ngatheti iri kuna ni ngatheti ya Daily Nation. Nigeria, Tinubu and Ruto Africa in quotes flying president. No horo no bekite te mundu gwitu president William Ruto na mundu wa Nigeria Tinubu. Nio mabũrũri aria mambikite thabari iria nyingi biũ kuma hindi iria mabũrũri makia maturwa kana giturwa kia wathani. In fact kwekanite ati mundu gwitwo Tinubu ahuthirite muigana wa ciringi bilioni 3.4 mbeca cia Nigeria cia kigaruru gutuika mbeca cia Kenya igagituika ta milioni makeria ya milioni 300. William Samuel Ruto ahuthirite muigana wa ciringi bilioni 1.3 na makeria ni gukiuga ati ni ahuthirite mbeca nyingi thabari-ini mweri-ini wa Januari mwaka uyu turi president athiite mabũrũri ma Uganda, DRC, bũrũri-ini wa Congo ro hamwe na Italy. Ni gukiuga hakuhi o kiumia president ni arathiaga thabari tu February na president athiite bũrũri-ini wa Japan, bũrũri-ini wa UAE ro hamwe na bũrũri-ini wa Dubai na February ndirathira. Twambĩrĩrie rĩu hau mundu gwitwo Mr. Kifuku woni waku ni uriku horo wigi icera riri ria president ni president ni arathi gucaria indo no andu ake matiramu take serious tithikagiriga to mawira maya arakiuga ni aracaria no ni njui problem ona ndiri hau ni ringi agagituika ni athi gucaria mawira no mawira mau maru mangira hanini mukona ta matari ho riu ni ndungienda guthi kuhe andu aku hopes itari hoi to riu at the end of the day matigathie kurio ria we niwe makoria we Kifuku weri mawira maya meku kana riu ndikirona ni marelaxite makirelax ni kuga he handu hena ga problem president kana presidency ni magire gucoka back to the drawing board na maikare thi macimarie riki na maikare mairane tumite hana turo to riu hindi ria ginya andu ao wenyewe ni matiga kumathikiriria no mundu angitiga guthikiriria ni kuga ni ona few ni realize na ni convince ati guti kundu kumutwa no to niwe wigitiiniri ni guikara hau ugo no ikara hau akoya thi maria mothi okwario na parliament kana mucemania guti undu no mwe guthikiriria ugo ni kuga to he maundu araria he maundu areka maundu matarakinyanira kugo the presidency ni aire ko very very careful imenye ati maundu maria athi gucaria na kuuja ni maundu megutuika implementable na nige matuika implementable the members of parliament na the other government bodies ni mekuma support no kugituika maundu maya murathi gucainania na kuka maundu maya murathi gwika ti maundu implementable andu ano ukira meukira nige tugacoka tukarora horo na njira ingi no one of the way of making money in any position either meet MCA meet chief officer wa kabu wa whichever government organization ni kitu gitagwo per diem na as many per diem trips urathie ni guthondekaga more per diem riu tukaire tumenye atiri kweri ngendo ici ri ni cia guteithia bururi kana ni cia guthondeka per diem gituke mundu gwitu Mr. Masheri utire woni okunire kuna toko no menya he handu kiugaga atiriri kethi thabari ici tondu kiria guka nakio ona makide per diem icio na kire ni kire kuguna Kenya thabari cia mundu gwitu wabere ndigwiciria president wa bũrũri wa Kenya no ime haha bange thabari icio ciothe ni undu wa per diem hau titwagĩrĩirwo kwaga gwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio arathi gwetha wĩra na gwethera bũrũri ũyũ ũtonga challenge ĩrĩa ĩngĩkorwo ho rĩ na nĩ ingĩtĩkanĩria na mũthuri ũyũ nĩ rĩrĩ ni communication team yake every trip athiĩ rĩ nĩ magĩrĩirwo hingo ciothe tukamenyaga atiriri president ona athi ona huthira mbeca ici ri ni cigana ciukite ni trip yake ndikoragwo ituhu athi no nginya gukorwo he agreement manathi go sign he maundu maingi arauka namo no maundu macio ri matiaragiririo muno maikaraga tuta mahithito so the challenge is not the trips tondu ndina ma trips ici ni irehete mbia nyingi muno gukira iria huthirite problem area ni ingiuga ni riri the communication from the government tondu na Kenya ni magirwo kumenyaga atiriri baba witu aumagara ri aumagara no gutire mwana wendaga ithi atindage hau riko-ini wenda umakaumagara nigetha murucini hwaini agiuka ri
magakihota kuria Daddy Walker naki no riu hau niho tutakinyite Kenyans Daddy Walker naki hau niho tuteragwo kiria arehe niho nikio gitamenyekete na nikio gitaumbukite kuri andu aingi guku no ngumagara gwake gutikoragwo kwitu koguo no muhaka akona ena kiria kiria arehaga ni arehaga maundu mega ithu turaiguite riu akiuga horo wa nurses acio 2,500 na ni mawira ni treaties nyingi isainitwo na ni mawira maingi muno mefu. Alright, koguo nyambe gucungi muhera ni ngatheti ya The Standard mwiroreri wakwa ti ngatheti ya Daily Nation otoguo gugutaririe tugithiru gutiri horo witi nitorani horo wigie kindu gigwitwo President Ruto na kigomano giki giake kiragithii na mbere kuria mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru kurerikana ati iro mucemanio urarikia gutabanio na muthenya wa ira nyabara wa ndudu ya minister Musalia Mudavadi mena mundu gwitwo minister wa kigina no riwikaine ta Njugu na Ndugu nio marari kigeri-ini guthi na mbere na kuga ati ni maroririo ciuria ndito mucemanio iro kurerikana ati iraberia thaa 1:30 cia rucina na ni mucemanio irathie nginyanagia mathaini ma thaa 3 cia utuku minister ya magithi na mbere na ukihungu mahori kuringana na urutire wao wa wira tucoke ruturani atiriri gukinyeria riu he kindu kuwetete horo wigie scorecard ya ma minister mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuku ungimera ngiate ndenda kuturania kiuria kihutu president ni yagia mawira mau yoiga ni ngiri igana na nurses ni 2,500 2,500 reke twaranirie na twarie ma reke itwarie ma passport gutirio ne mwero ima hai no honest with yourself now we have parliamentarian kwanyu ni muthurite mubunge otoria kwanyu ni muthurite nini tuthurite wengi ni mathurite no ni muona mawira 2,500 ona mete mawira igana rimwe no wathi kuria gwa passport gutiri yareme na ciorite no abotige reke twarie ma most of Kenyans reke twarie horo ni gwarie horo wa mona inchi tutigana na nani nawe no uri ungi ithu tigana na ithui no ndirarie horo wa mundu arikia cukuru angiruta ku pass na passport ni 6,000 ngina ku rugongo na ni ni igoti rira ucirora toyo ni omutata hindi ingi akirugamia marehi marari mambate muno ko ndenda kuga atia yes presidency must be working correct but ndai na support yonaki to parliament ni yagire uko inyitete andu acio passport karakara kumahihinya ngingo guo makoma kiruta passport ni getha andu mone passport no te kumaga wakeri ministries ni passport na indo iria ingi to passport itheri the other services they are ministers ya yari ni manaruta wira oria kwagiriire ni scorecard yakwe hano ni njugire wega ati o muthenya scorecard ya thirikari nathi na mbere kugwathi niki ni maracaria mawira togo presidency areka no amacaria oka akabaiga haria hatiri mundu wa gusupport parliament ndiri ho kumusupport ministers matiri ho kumusupport koguo tiri mundu raruta na wira na mundu uri ungi wira urakinya handu ugakinya handu ndichi ni wakorwo gutiri hindi uyu nienda we niwe wagire indo ware hindi wa ire kundehere na ni process negere uyu no riure haha gatagatiri maundu parliament is not working ministers are not working government agencies are not working because most of this is going down every day scorecard ya kugicokirie mundu gwitwo Kifuku ni mucokeria nyambe ndimwire atiriri kwina challenge ya passport it's very true na ni mara Mwaura government spokesperson ni araugire the issue here for 34 pages but also mawira monekari maciori tikuga istira wina marwa mandikitwo ma emergency kana wina agency ya guthiri ti itira print it is good to clarify ni ira print wina rure thirikari ngigwethera wira ndingikoima passport ya kuruta wira ucio icio ne rira riho ni riri out of the 2,500 no nurses 500 maronekete bururi mugima kairi tutathomithitie ciana kai ithu tutathomete that is the challenge that is there no the other thing is I agree with him kuri scorecard ironeke thiete thi na gutiri gwakorwo na thirikari popular indite gutiri thirikari ire yakorwo njega riria ĩ wathani-ini iganago yari iria yakua ona iria tugaga Kibaki meki iria yari ho Kibaki gutiri undu tuonaga
Uhuru gutiri undu turona gekaga no thaa ici ni turona bara cia guthi gwitu na guku Nyeri no twigaga hindi iyo ati tutirari bara uguo gutiri muthamaki kana thirikari yonekaga ikiruta wira uria kwagirire thaa icio na kwina challenge ona ID andu matiraheo citira print no ti tondu thirikari ndi na indo cia gu print no to nginya Kenya nziri mundu aigua kaundu ni atengeraga igoti-ini riu kuri andu me igoti-ini magiriririe nginya ID tuhe he mundu rakumira wira wake turanire kioria kiu of course nikutiaga passport tira print ndonete mundu gwitwo Kindiki ni athiete ku na gakiuga kana na agitabania muhithukio na prince na tukigwa ni ciambia ku print uri ningi reke ngwire ni njenda kwaria ria ingira gito ni mohoro ria wi wama ni muraria wega muno mukoiga ati hihi mundu ena marwa ma thirikari reke ngwire hindi kanyita marwa mau murigo ko wi waku riu thaa ici kwina crisis ici kwina mabroka maragwitia 10,000 kana 10,000 nigetha passport you because the government has not set out the right procedure and simple procedure. Now ni very unfortunate okuma ndio minister athire ku niguo maundu matwikire wasi agini to apply na ginyo ni da apply ya page icio cia 3,000 na ku na ndire ndona na tini wiki una there is nothing in Citizen nothing zero na ingimia ndombo thiti ati ndikuona ni nguthie ngore mundu ku ndimuringe kiria ngumuringa nyume nayo kundu kuriku riu ri kiuri kiria turonania ni ati tutigane na ithui forget about us tonyo ati wira ndiragithie uyu urathi wira ri babari ginya struggle nene muno ri ginya kuigira online ndangihota kuigira to ndari mbia ri ni bese kuna cia guthi ona ici cia passport no thina ri acokia ati apply passport yathietio bese ingi ni mundu ndari iri ikigure kwina andu athomu aingi muno no ni stuck ni undu wa thina uria wi bururi uyu thirikari ino ni yukire ni easy ni simplify maisha ni muturire ni utige kwambata na andu ni mekuyumira no mundu thaa ici ariga atiri kabanya mbethi ga kiriniki kana ka muthuri araikipia na hari arumurutie nyone ciringi 5 cia kuriaga hai tondu na kuingira online gwika ma application maya mothe ndiehota wa keri thina uria twinaguo mawira maya ni political koguo I'll still blame the members of parliament again tona o marenda kuhe cronies ciao na cronies ciao to mundu tatu wa office yao nao ni matirenda gukuhe tu tondu kiuikaine nuna mathina maria mena andu ni maingi muno na tiyo ni kiratuma thirikari rekuria raici uguo nitorirwo internet ndika kwa nyune kinyete internet gutiri mathe iyo iriku atirite hoto yakweritwo atiri hura thimu tu ukero ati no riu na nikio riu rurona atiriri ginya parliamentarian yenyewe ya UDA matrust mutongoria wao to ni akoretwo akioya kameme akaria maundu maingi muno matarakinyanira haya good MP's dilemma is national dialogue report tabled in the house muthia riu bill no nirambiririe kwariria muthenya wa ira na ni rakorirwo ikihitukio kana hearing ya mbere kana hearing ya mbere ni rekiro no mutheru ni tanyito gukorwo igithikiririo ria keri ni kuri igukorwo ikidiscuss ni abunge matiganite zeda kuere kana ngoro na kindu gigwitwo statistics cia undu cio gwa kahinda ka ndagika imwe ni ati big win for President Ruto as 141 legislatures vote in support of the affordable housing bill during the second reading. The third reading is slotted in for today. Twariri horo igi kindu gigwitwo nyumba ici cia waki wa bei ya thi ni umwe wa maundu maria mamurikitwo na njira nene ona gutuika bunge ni mathi na mbere na kurani horo igi kindu gigwitwo report ya NADCO tondu hari no mugaruruku itanyitwo gukorwo igitabanĩrio na kuonekana yahetukari riu ni uguo ni gukorwo ikiambia implementation no twambĩrĩrie horo igi affordable housing bill. Maya mokite thutha president kugia na mucemanio wa kiheri-ini na bunge na makiria kuri mwena wa Naivasha na nemo maria marĩrĩirie affordable housing bill tobina mundu gutwo macaria hindi ria twagwita affordable housing bill kuringana nawe niroka guteithia mu Kenya ni njega niroka guteithia mu Kenya tondu turanie kiuria kiu ni A kana cha number 2 is it good kana ni timing yayo yokire handu hatagirire ciuria icio igiri wa mbere affordable housing ni njega tondu ugiuria andu aria mandikitwo mawira-ini macio so it created a lot of opportunities for people na twaya twiragwo ati andu a moko a miako
ona technicians aria meku ona engineers aria meku architects na nginya suppliers ugo ni create wealth kana opportunity kuri andu aiki ni haria ngoragwo na issue yayo ni haha how will Wanjiku wa kawaida tondu ciretwo affordable housing agateithika ati akona nyumba iyo atia ndono ni bururi na twanona nginya nyumba cia nako kwao Kiambu ukoraga MP waku kundu kuwe na nyumba 10 ni gukomborithia no ciari cia affordable housing cia andu a kawaida ugakora mundu ungienda 20 agakomborithia riu ri igateithia mundu uria wagirirwo guteithika nicio atia maundu maria tukwaragia thutha ma corruption na maundu maria matagirire tugacoka kurio tondu affordable housing is a good idea na korona ikinyire andu aria ma intendetwo bururi uno tuhote gukinyukia ikinya ringi no tugita good idea kana ni kuga ati urenda kuga ati idea njega no timing yayo no tutingicenjia culture ni culture ya corruption Kenya iyo ni ihinda progress irako kuringana nawe ni ihinda riagirire Teru when it comes to tugirora siasa na politics na economy ya Kenya as a country maybe tugionire atiriri president ni agia invest na economy itself abeheretie projects nona hiyo ni kado ya politics tugirore muge economy nigetha mbeca ithiururuke icoke mihuko ya andu nigetha ona mundu akiruto agioka gutinio igoti riri nda ku feel muno tondu already na bia muhuko. Good. Ndio wetu mheshimiwa kifugudi woni wako ni riu ri mheshimiwa igioka nguhe nyumba ri na wi muhutu ri ni ndaguteithia aca ni hakwa na ri koru ni project cia EBZ iraheo mbeca arahe affordable houses to wa mbere ni ingirakwo ni youth ni ngira create mawira icoke thini wa industries icio he maundu marikagwo ku mari importagwo nanja kana mari twaragwo nanja makarehere bururi u mbeca ni biashara twathondeka nyumba haria nie ndina problem nayo na ndirenda gucokera uringi nuoka gwitu gicagi nuoya mugunda wa thirikari watengetwo wa thirikari nuwa waka nyumba cia andu affordable cia andu individual kutukwa ku grab mugunda wa thirikari honestly reke robotige nuoka woya mugunda wa thirikari fiu utengetwo ni undu wa maundu ma thirikari either no wabici igigakora cia thirikari kana ni undu uri ungi woka waka nyumba wacoka wenderia andu na mugunda no wa thirika kana no akimeka uria weka hau niho ithuĩ twĩna thĩna naho na noho gathoni igaga atiriri ni tuombe twĩrwo atiriri migunda itu ni muoka muoya ya thirikari kana ya county na hau niho issue iri uhoro wa parliament ni kĩndũ iga parliamentarian ni maandũ ucio ciĩrĩia makoretwo maire ko makiuria the presidency to mugunda ucio wi kwanyu hau niho ni taudan ni nigetha hote kũraise thĩinĩ wa politics ndaraicire tondu ni ndakithirie police post na secondary school thĩinĩ wa gĩcagi gitu kĩa Nderi police post ĩrĩa harĩa Nderi duka-inĩ ni ndamĩakithirie Nderi secondary school ĩrĩa yarĩ harĩa Nathari ni ndakithirie niĩ personally ngirehe institution igiteithia na migunda ta ucio warĩ wa Nathari ni kugrabo wa grabagwo tukirwa muno ugitiga kugrabo tukiota gwikira cukuru igutureteithĩtie njiarwa na njiarwa riu tuaneana migunda ya thirikari ri hindi ria tukienda kuya na university kwa muhana kia ndumire gicagi gia gwitu kia Nderi ri na ni tuoya kari twanengere affordable housing na yambiriria gwakwo nyumba cia andu binafsi na macia tuika ciao binafsi ri tugaka ku tau ni turoire mugunda na ngwari uhoro wa gwitu kuria njui nigetha mundu ina kiuria njurie turoya mugunda hari akari tukiheo mugunda wega muno hinda ndari kanjura tukiheo mugunda kari na tukiheo carefree magituhe eka 5 tugiaka Kikuyu Boys Secondary School na tukiuga ari angi magoka akariuki nywe tondu wira undu turago ni mundu umwe wira wa siasa na ni ngwira wa siasa ta marenda kuikara ta nginya magakua mbunge wira wa siasa ungienda guikara savu kahinda kanini wehere uthiweke maundu mangi utigire ari angi hau tukiuga ati thutha wa miaka na hau mbere naho ni hagakwo to ni haria mwaka-ini wa Kikuyu na kindu gugwitwo na chu hindi iyo no thaici ni na kuria kari ni hagakwo hi university
iteithia andu adia na andu akerwa na andu aderi na andu othe a Kenya in general to hena warie no ruta hau niho maroka makona magekira affordable houses nie ndina problem personally ndiri undu ingika na nie ndingigethi igoti-ini tona ndikiri na hinya no kiu nikio kiuria kiria aingeitu tureyuria ati generation iria igoka inyue hindia mugako mwe in position kana ciana citu hindia igako in position iri mende na ura affect the whole country ura affect the whole country ati haria hothe hena tau ndironire haha shura ni twakite hau nyumba ya DC tukugane ya DC no ikigana ka dispute tondu wa 1 2 3 tondu hau ni muhaka-ini pio ha Kikuyu riu haratwikiria ni hegwa kwa affordable houses hindi atukenda kugia na mundu wa thirikari ungi ugoka muneneri uri wako akirugamira Kikuyu na Kaveteri agathie ku kiu ni kiuria twagire uko tukiuria president himself na ndagire kurio ni kibuku to me am nobody me am just a taxpayer agire kurio ni andu aria tuthurite na andu aria tuthurite ni andu a mebunge no acio mebunge tha ici meragwo maruge makairiagia meigo nginya handu hamorie no watwira turuge niki haya rĩrĩa tũgũtũkĩrie mũtheri wakwa no tũgĩcokerie tũkĩrutũrikirie na kana tũrĩkĩrie na ndeto ya kĩndũ gĩgwĩtwo the National Dialogue Report nĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ nyũmba-inĩ icirĩro no mbere ndaya ambunge marakĩambire kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo affordable housing kĩũria kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ningĩ tũcoke tũrani ũhoro wĩgiĩ biru ĩno na ningĩ ahĩtũka gũcoka gũthiĩ atĩa kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo reconstitution of the IEBC kana kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC. Number 2 kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo creation of gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi no ũrĩa nĩwe prime cabinet secretary gwa kahinda gaka na kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gũthondekwo gwa gĩtĩ kĩa official of the opposition leader, 1 man 1 vote 1 shilling ndĩrĩho. Haya twambe tũkĩrie nĩ tũracokereria. Look Up TV welcomes you to attend the first career fair themed The Place of Education and Technical Skills in a Digitally Disruptive Era. The event will be streamed live on our TV and digital platforms. There will be a battery of professional speakers from diverse career disciplines. Join us for an opportunity to sharpen your career choices and make informed decisions for the future at the University of Nairobi Towers on the 22nd of February as from 9 a.m. to 1 p.m. Don't miss out. In the heart of Nairobi City, this February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium. The Churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome God's servant, Pastor Benny Hinn, renowned for signs, healing, and miracles. Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. Witness the miraculous and be part of a spiritual encounter that will transform your life. I want all of you in Kenya to be there at the crusade. This powerful meeting has been made possible by the generous support of the Churches of Kenya. For more information, call at 0796 92 8052. See you there. Mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha nitamtamka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Muthingi TV kihumo gia gutherema ikurehagira tafarira mwaki kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Friday aria tutigagirira we no wagia na mwihoko no kireka abararie hingo cia the ancient doors Togwe mundu raingirire mwaka wa titikite merigo ya 2023 riu arenda ingire ekuhingiririo nja nginya mwaka ugathira no amenya muini uria wendete ni twa matia wendo tukiaria horo wa wendo twambie iwanga wendo wa Ngai ni tuingihire mo ati ni Januari andu marathi na maburi na kamvuti Ngai ni atwenda riu ona tukiaria cia wendo ingi ukiona twi raini ni twakinya meri na kuna tukwanirira njeu fanagi kena kutungatire njeu fadimuki na tukacoka tukainĩkĩrĩria kiumia na kĩgoco mwaki kinyitanagĩre naniĩ Njuguna wa Ngugi o mũthenya cikwĩhanda thaa 10:30 nginya thinacara cia hwainĩ. Tabarĩra tiengĩ nĩ ikinya gwa ikinya. Haya, nitũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ gũtirĩ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa kũmũrĩka maũndũ matiganĩte na makĩria marĩa monekanĩte gũthiĩ na mbere na gũturuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tuonanie kĩũria gĩkĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti ya watho wa kĩgĩna kana finance bill na ĩrĩa ĩkĩrĩ ya mwaka kana ya mwaka wa 2023-2024. No mbere ndaya harĩ na riboti ya kĩndũ gĩgwĩtwo NADCO na ĩrĩa rĩu ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio kũrĩa bunge-inĩ ya gĩbũrũri na makĩria nĩ thutha wa bunge no gũcokereria maũndũ matiganĩte nĩmo mamũrĩkĩtwo na nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ ithuĩ tũragunĩkĩra hana riboti ĩno ya NADCO. Karibuni sana ageni akwa na tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthathaũra maũndũ matiganĩte na marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Twanjĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo kana tũambie nawe mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kiboko tũranie atĩrĩrĩ riboti ya NADCO ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri gũkorwo ĩkĩarĩrĩra harĩ na maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ũhoro wĩgiĩ kana maũndũ macio ndagwĩta gũkinyĩria rĩu woni waku nĩ ũrĩkũ njũru rĩgiĩ NADCO? NADCO yarehirwo tondũ nĩ kwarĩ na ndũgamano yathiĩte ĩkarehe mĩrũrũngano kahinda ta gaka mwaka mũhĩtũku na ĩkarehe thĩna mũno but it's a big win to most of the other Kenyans but ithuĩ twĩta Mount Kenya tũrarĩ na representative ũrarĩ hau thĩiniĩ na nĩ aramirwo gwĩkĩra nyamũ itũ ya one man one vote one shilling. It's very unfortunate tondũ maybe according to him he doesn't realize that as an important issue or maybe he doesn't take his bills, maybe he takes the bills which he has been given or maybe ndakĩrĩ na interest na andũ aitũ no ndiroria narĩ konya monire kĩirwo tondũ onake akĩheana basarĩ kũrĩa aheanaga tiga nĩ harambĩ ekaga over and above cia kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkũ gĩa thirikari aheanaga onake mbeca itegũkinya 5,000 no ndararealize atĩ mo yarĩ kũhe kana na gũkũ kũngĩ kũheanagwo mbeca igũkinya 100,000 kwĩ mũtu ũmwe. Koguo niĩ ngakĩona nĩ kĩrĩ riboti njegai no rĩu rĩ what ithuĩ twĩta andũ Mount Kenya region what have we taken home nĩkĩ twateithĩka tondũ ile maũndũ maya mothe tau we waria habo igatigĩte gĩa prime cabinet minister
ati ni kia Musalia Mudavadi ndakĩigua nawe ndiramenyete haya ndondewe nyinju ni Minister of Foreign Affairs which is still okay yeah it's okay haya nakio giti kia leader of opposition nakio as for now kina Raila Odinga na kigituko kina Raila Odinga githi wira ucio ngirakiheo ngahena wira ngiraheo ri igakogigia mundu ta Kalonzo Musyoka kana mundu ngo wa muthemba ta ucio riu atongoria itu magithi negotiation table nimekwenda mathiuragia atiriri ni twagicairia bururi giki ithuĩ thĩinĩ wa region itũ ri twatwara ki ithuĩ turagithie tugitikagira report ino twishingo upande to kai gutie kindu tuona guku thĩinĩ wa Mount Kenya region to induri ukuretwo wina bata muno na tuki insist muno wa one man one vote one shilling atongoria itu kana atongoria marakoretwo magithi kuu na muno one of the leaders of this dialogue dana realize kana danona importance ya hororiku so it's very unfortunate we are sad ni tukimetekira no tukumetekira twishingo upa haya toka hariwe wote ni wakumiri kuigi report ya NADCO kwa mbere tamuguri wa biashara uhoro ucio wa dialogue niguo warehire thayo biashara na bururi ndungikura kwina haro koguo kana maundu maya mangĩ insiri ni atuteithirie muno to ni atureheire thayo arehe thayo riu over that year no andu ni makoretwo makiruta wira despite the challenges the other thing I would say na jitekanirie na muthuri rimwe ni turoraga muno kiria tutari ka kiria tutanaheo tukariganirwo ni kiria twinakio Mount Kenya yes ni turanegena ni maundu maingi among macio arakiuga ma one man one vote one shilling na gutire mundu ungithura undu ta ucio tondu as he correctly said ndwe tukiheo kana ciana citu ikiheo 3,000 na 5,000 kuri maheagwo 100,000 ni tondu ni anini ni unini kana uingi witu niguo uragituma tukione kindu kinini na ona kura-ini ndwe ona atongoria matithuragwo ni itura inene maruragwo ni kura iria cioneka ni undu wagiriirwo gu consider and I hope all is not lost tondu nona riu ni kirebuke ni kwariririo na ndigikahe na maybe kwina chance ya kwa mendo kana I don't know not sure if there is no opportunity riu ni ku adapt to the report has been done it's just a matter riu uria ikite without amendment no there is no amendment to riu andu a matters the committee has done its work kogo riu thiite ku adapt ni parliament ihana ogwe hana yeah kogo na niwe gatumenya atiriri ya adapt iguteka ida kaigana ati ni we be implementation riu hau gwiciria no akirio rigitai no riu yake adapt riu iguthie through the normal procedures to mekite ginya public participation ni twamionie kuria Bomas na kiandikwo na kirika the report is done so ito parliament ni gethe ya adapt kigirio thiini wa watho ne kianjia ukiruta wira imi but I also want to kugatiriri buge no itu buge de kwere rubber stamps I'm sure onokorwo ndi ko amend kwi kindu iko attach tie ubia an annex or something ya uhoro ucio tondu ndigwiciria ni andu othe especially MPs a gwitu Mount Kenya othe ni urakigwa makiuga horo wa one vote one shilling uhoro ucio so ni maruga tiga no othe no mucoba njiguite ni njiguite agiona kungi na goko gwitu no korwo ni Kiambu no andu a Kiambu no butheri maragi no gwitu ni twaragia horo wa one vote one shilling tondu maundu maria matukoraga especially tugeta Laikipia ni maundu maritu muno no mateithikie maundu-ini ta maya na the other thing ni kwi bururi wina thayo ni mwega tungega kurora maundu maingi na gwiciria that is one of the reason ona mundu gwitu Uhuru Kenyatta ekire kindu gigwitu handshake tondu ni augaga ni undu wa thayo ni wacokirie thayo niguo wacokirie bururi raini thayo niguo ratuma ona muthenya uyu tukorwo hakorwo gutire na thayo tutingioka tingire haha andu mangirio micii yao uguo reke tu appreciate ona ingikorwo itari na maundu maingi maria tungienda ri ni atumire bururi witu gie na thayo thayo na no me mugiku akiuga hari hena thayo ni ekota kurutira wira na njira iria wira ni ukuruteka thayo no akiuga mundu gwitu gibuku thayo niguo wa bata muno twambere ona ndirege ndakwira atiriri report ni tumiitikirite no tukamikite kira cingo upande
interest itu number 1 ya one man one vote one shilling ndiriho. Haya undu ucio tungiuka kuona thutha wa miaka igana. Riu no kugiire no ndungita ucio. Githe tuge ni ahetokio. Na undu ucio one man one vote one shilling ndonekiro. Ruo ruru tungicoka kuona. Ruo ruru no tuguthi na mbere kugerera o mwaki-ini uria turagerera gwa kahinda gaka. Ciana citu kuremwo ni guthie cukuru. Ndironire very unfortunate. One of the leaders in the government minister akiuga ati mahedmen ni maandike bari othe matoretio ni njohi handu haya mere mahedmen ni maandike ciana iria itacokete cukuru tondu nyingi muno kwina thina muingi muno na hau niho ma MP matona ndiye kama makiendaga gwatha andu athini kana mendaga gutumira poverty nigetha matwathe no nie ta kuria nyumite Kiambu County ni uridi ciothe waingira mtandao mundu othe ni ona basari ni irorio muno na nĩ andũ aitũ ti kaingĩ mendaga kũruta mathĩna mao koguo mwana nĩ araikara mũciĩ mũndũ akirĩte tondũ ndakĩrĩ na mbeca gakiuga atĩrĩrĩ twĩna thĩna mũkĩru no kaĩ gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũtakinyaga handũ ũkoimbũka twathiaga ngoro twathiĩ na mbere gũcabũgwo andũ nĩ mariumĩra na nikio rona thirikari ni tuikite so unpopular no ko muthuri ni ga thirikari ni tuika unpopular no to be very honest thirikari ya Kibaki yoka ni amikire sure regardless of all the problems ati kwina githomo gia abotige nyambe ndikie tumihe time na tumihe time ya almost 2 years life is getting worse ciana last year ciana twahotie kuingiria cukuru mwaka iria nyingi itinaingira cukuru last year ni turari ya miro igiri padi riu turari emwe twathi na mbere turikiaga na miro emwe things are getting worse maguta no na thaici ha moigite ni mekuongea levy ingi over and above yani things are becoming more tough na biashara thithayo wekwa I agree with him 100% but now you are doing business with who? That is a question. Things has become so difficult. Tori onawe ona mugurire waku wa indo ni urahutha tondu tigiti ni uhaicire muno. Kugo kona atiriri ingirari ngure karatu kangiri gakare makugurika kana tai ingi kuiga nguikana nene mwe nake murehi wa tai ni we niwe mutumi kwa mwano nake akare mundu kaga mundu wa kwenderia na ni mundu wa insurance ndirari ngwenderie insurance ya ngari ukoiga ni ndatiga guthi ne to maguta ni mabata muno reke ikare muci koguo muthuri akahuta na ni ngahuta because the life has become unaffordable. Can the government do something to maisha affordable nigetha andu mahote guikara? Haya, good. Na niturakiru strategy tiganite na iria turakihoka ati ni gukorwo igikinyanira na gutigirira ati ni ciateithiriria uhoro uyu wigie kindu gigwitwo riboti na NADCO ni uhoro kwariririo mbunge-ini itu ya gibũrũri na wona wakihĩtũkio ni tuguthi na mbere na gwethana na andu matiganite rumoke maturie gucoka guthii atia kana implementation yayo igutiki ihinda rigana atia yambie kurutithio wira no hari na mundu raugire ati riboti ino ya NADCO ni BBI yeheretio one man one vote one shilling kana ni ni no ndirayicokera kaingĩ na ngoiga ni uhoro twina aria tuonaga haraya to tigothe tuonaga haraya ni nguire na atongoria mekuo thaici ni kuri na aria marateithia andu Dr. Kimani wa Matangi na Gathoni wa Mucomba kuma gwitu Kiambu na ma MCA 77 matongoretio ni muga wa ndia na aria angĩ na majority leader ni marateithia andu ona Naftali wa gwitu ni ambirie guteithia andu nao aria angĩ IMP aciangi nao wira wao ni kwanjia gwiciria uhoro wa ite cia 2027 they have lost it. So what I'm saying is report ni njega but ithuĩ tũkũmĩtĩkĩra twĩcingo upande tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩatũteithia piũ wa one man one vote one shilling nĩ waigino ni one of the leaders maenda ũgatuĩka gavana Kiambu 2027 no mariganĩrwo nĩ gũteithia mũingĩ wao atĩ kaba tũthiĩ na mbere gwĩka harambĩ tũteithie ciana ciitũ na harambĩ no retau riu ni tukinyite handu na ndurarigwo no gwita harambĩ tondũ mundu arakwena mathina make aiko nginya kuria gwitu nginya wakinya ni hindi ya maombolezi maundu ni mararitu hari maundu ni mariturite niwe ni ndiraria horo wa ground tondu ground iweka utarona mitandao haha we ukiona ugikirwo group ino neno ndwari na maundu ma tutirai na mukahinda kangi gathia woi leaders itu kai meko kai maitha kamarirwo ni utongoria matishuke thi moke makore turia turi na makore mathina maria twinamo biashara no uthira thi kihwa kahora ari mundu arathia yake gathira kahinga kainuka urio ngi nake maundu make magathi makamurituhira ukona nake ni athonga urio ngi nake akaremo nginya guthomithia ciana ciake agakira things are very bad ona kuri uguo gutigia kaundu ona especially Kiambu tigia kaundu kamwe kega twacieriega acieri ni undu wa ni mararia maundu maria maramukenia no na aya angi mararia maundu mataramukenia ri tikuga matiraruta wina
tondu MP ni oyo MP ri thina kigina giake gia NGCDF wina mani kuri maundu areka kuthi no thina ni haha marokire gukihura siasa ihinda ria cio ritakinyite no tukiyukite ngai tondu na twakige maundu mothe magithuka ri tugukirora naku also to be positive asa tukithi hau wega nitiatikia ni magizoso wira no riri na ri korwo na isi turaria ri kwina watho wa manu vote wa shiringi ni muhituku andu ituru mangiri na basa ri tukikarite wega muno na magiria mama shimone tukihoke ngai tondu tuga turathimira wira wa moko maitu riu tugithi kurikia ri ndenda ni nyenda mundu ukahe mundu mwiroriria ukirire atwara mwana thukuru acoka ahingurira TV yake kwirira muthingi umuhe mwihoko agithi riumagariro riake kana iguru rigie agithi riumagariro riake na makiria iguru rigie muturire na njira nene uhoro wigie maundu maya mothe twako tukiaririria turanie atiriri kuri na mwihoko tukwanjiriria nawe ni kuri na mwihoko tondu nie njugaga migwe yothe ngihora kimugwe wa gwihoko ndukanahore tondu ucio no gungigwatie no yothe despite the challenge ati iria ciikuo turauga githomo nikiritu nikina goro twari maundu mangi bado hena tu maundu twega turoneka ni wega rimwe ona muturire-ini tukuroraga uru wa mundu kana undu no wega rimwe ukarora kaundu kau kanini kega hari maya maingi moru ri hatikiaga kaundu kamwe kega mundu kana undu ungiona around you ndugate hope, don't lose hope. Tondu twina nginya Ngai matu-ini na ogo akoragwo hamwe na ithinga maita mothe haya mundu gituma cyo kugirikiriria tukriticizaga atongoria aya toni tumendete to tungienda madelive better than they are doing today na nikio tumarumagia na tutigutiga kumarumia o muthenya kuma the presidency nginya uria munini muno tutigutiga kumarumia toni tumendete nigetha mathondeke maundu na njira iria yagirire nie ngwenda kwira andu aitu mwati ni kuri Ngai matu-ini utatiganagiria andu ama mwihokete na we ti mwaganu wa mwihoka ndugacaya na wihokeku wake ni wa tene na tene. As I finish this talk, I would like to tell our people that if you feel that you have been rejected by the society, you have been rejected by the people, you have been rejected by the family, please redirect yourself. Stand up. Witha bena mai marame hakuhi nawe ikiraga kuo karia kega wina ko show up wherever you are going to show up na gaida ga gutiganiria haya ni wega uge niki wikaga rugo maha kana mundu ukigere haria mundu angikienda gukunyita nie wa mbere ni nyendagia insurance na ni ongoretwo ngiendia miaka mingi nyimiendagiria anywhere insurance cia ngari insurance ya education insurance cia nyumba insurance yothe mundu angienda ucio niguo wira uria kibuku arutaga andake kambuni etagwo Grape Insurance Agencies na Grape Insurance Agencies ni intermediary twendagiria insurance companies yothe thini wa bururi wa Kenya. Wow, that's nice. Nani rago sagawira wa shipping tukarona kambuni etagwo Caribbean Cargo. It's a big company, it's a Caribbean group of companies na maundu tofauti hena cargo, hena credit, hena Caribbean shoes, hena nido nyingi tudira nacio. And beside that, njukaga riria kwina mahoya ni ngoragwo ndi muhuri biacara ingi town CBD na ngoragwo twina group iretwo Nairobi Business Community. Nairobi Business Community na ningio ya mweke uyu ujitikirie tu tone mahoya ndiretira andu twina mahoya mahuri biacara othe over 24 zones kumoka mukunji Komba Moi Avenue Du Bois Duruma kila handu mweri 15 March ni Nairobi yothe mweri 15 March tugakorwo na igongona ria mahoya na gucokeria Ngai ngatho igakorwo haria Duruma Kumasi Road nona haria hakorwo na Simba Coach hau no tugakorwo zone ciothe no tugacemania mahoya na gucokeria Ngai ngatho kigongona turabanga no guest preacher agakorwo ari Archbishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF no gatunyitĩrĩra muthenya ucio uguo ahuria biacara othe aria mera ndorera muthenya ucio tugacemania mweri 15 March Friday 15 March ni nanie ni hari mundu hena njamba citu huthu
ciraizĩte from andũ a moĩ golf from kadi gũkua mũhuko nginya Ngai akamateithia makamenya gũthaka golf. Weekend ino kwina tournament nene muno ya athaki mekuma thĩ yothe moke monane na athaki itu to mũgutoka mundu gwitwo Njoroge umite kuria Moro he mwana kĩongi witagwo Karanga umite kuria Kiambu among andũ angĩ aingĩ twina andũ aingĩ megũkorwo magĩthaka no niĩ ngwenda kũhoera na njĩria andũ aitũ tũhoere andũ Kenyans arĩa megũkorwo magĩthaka mũthako ũcio tũmahoere Ngai to mangĩcainia ona arĩa angĩ macainaga thĩinĩ wa ihenya rĩ no aitũ rĩu twina golf a very big magical Kenya Open gũkorwo this weekend tuhorea na kiasi itu meuko magi participate wa mbere ma make kati ona dizimazindiza all Kenyans who are there tumahoere Ngai ma make kati na tuma support haria tungihota to meko guo ri ni meutuma bururi witu shaini na ni tukuingata ukia umwe gicagi. Haya wonderful gwiciria ucio wa gwiteta gukara Karanga Mike Karanga no Kiambu haria Duberi andu ni moi haria Duberi haria hadi ona ka guku tafari-ini ya metameta cia mathako na gwitwo Tramu we show the best all the best kuri timu yo inani wakigwa na ni mwagicoka gwitirwo mahoya maria magikoro tariki 15 mahorie biashara guku mucii munene wa Kenya Nairobi no tugutuga ona maundu mothe mangikirunda mwako witu no hari Ngai tukiuge ati haririkana gwika wega kuona ati wona weka ni wewe weka wega ni wewe ika na wona weka uru no wewe ika na ningi ndukanetikire kumena mundu ni undu wa thina muthina nduturagwo na thina nduri miri ruciro murukire moko-ini ma Ngai ni ciugo ciegirwo ni mufuku wikaine ta NK Njiri ni hau niho gurekeria ikereka ritu ria keri tugicokereria riu turacokereria ikereka ria gatatu undu getikire kugira mitambo guku ni Mutingi TV ni turacokereria